Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesuli mwandani Ngai gutire mwandani gukira uyu ni wathecereirwo muti iguru thakame gĩitĩka matio-inĩ ngobia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesuli mwandani Ngai gutire mwandani gukira uyu ingĩtũra muoyo na kana ngue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesuli mwandani Ngai gutire mwandani gukira uyu ingĩtũra muoyo na kana ngue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesuli mwandani Ngai gutire mwandani gukira uyu. Oguo niguo twauga kigongona kia muci wa matu-ini ruciinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩtũkwendete kigongona kia muci wa matu-ini. Twacokia ngatho ruciinĩ rũrũ rũtheru Baba Ngai rũrũ watuĩka wa gũtwĩhokera ndaikano na ithaa rĩrĩ Mwathani. Nĩ thengio tondũ nĩtuona ndũrĩkĩtie na ithuĩ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwehereria nduma na gũtũrehera ũtheri Baba witũ wĩ igũrũ. Twagĩkũhoya kigongona kia muci wa matu-ini ũtuĩke kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga Mwathani. Twagĩkũhoya Mwathani ũkorwo wĩ ũtheri witũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twagĩkũhoya ũkorwo wĩ ũtheri ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ĩno ya mahoya ma rũciinĩ Mwathani twagũkaribisha ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta kigongona kia muci wa matu-ini. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo Baba. Ũmonogocu Baba reke ituĩke cia gũcokerera Mwathani Ngai. Nĩ tondũ Baba nĩ ũtũkũmĩire mogwati mothe makoragĩrĩra andũ aku ũtukũ Mwathani. Nĩ tondũ
nĩ ũtũkũmĩire mĩrimũ ya mĩmĩtũko baba wa matu-inĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũtũthatĩirie mĩguĩ yothe ĩgĩkwerekeretio na kũrĩ ithuĩ baba Ngai. Amen. Nĩ thengiũ nĩ tũtigithũkanĩtio na ikuũ iria ikoragĩrĩra andũ aku Mwathani. Amen. Tugagicokia ngatho cia mwanya tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega. Amen. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩhokera mũthenya wa kĩrathimo baba. Amen. Nĩ thengiũ tondũ tuma ũtukũ wa nduma ndumanu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. No nĩ thengiũ tondũ nduma nĩ yatuĩka ya kweherana ũtheri watuĩka kũingĩra baba wa matu-inĩ. Amen. Nĩkĩo tũracokia ngatho tukauga we wĩ Ngai. Amen. Nĩkĩo tũrauga we nĩwe tũgũtũrĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Amen. Ngai. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai iria Mwathani citũnua na itiaragia baba Ngai. Amen. Ithuĩ tũkũhoya Ngai wa Nazarethi nĩwe tureta rucini rwa muthenya wa umuthi. Amen. Ngai uria muthemba mwega kigongona kia muci wa matu-ini. Amen. We niwe twanyiha nyari-ini ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi. Amen. Tugigucokeria ngatho tondu wina undu mwega iguru ritu baba wa matu-ini muthenya wa umuthi Ngai. Amen. Nikio watwihokera ndagikeno na ithaa riri mutura muoyo Ngai. Amen. Tugakiuga ni wagiriire kugocwo kwambarario na gutio baba. Amen. Tugakiuga gutiri Ngai ungi uhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Amen. Ni thengiũ ni tutumiire areka mbara mutura muoyo utuku ucio Ngai. Amen. Ni thengiũ ni marara maturangirite utuku ucio mugima baba wa matu-ini. Amen. Tugagicokia ngatho to ti kindu tukuhakire nakio no ni tha ciaku Mwathani. Amen. Ni thengiũ ni undu wa gutuiguira tha kigongona kia muci wa matu-ini. Amen. Ona kũngĩkorwo kũrĩ mekwendaga tũthire nĩ thengiũ tondũ Mwathani ndũheanaga ũgooci na mũndũ o wothe baba Ngai. Amen. We wĩkaga kũringana na wendo waku kigongona kia muci wa matu-ini. Amen. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ Ngai. Amen. Tũke haha nĩgetha tũkwambararia na tũkũgoca na tũkũinĩra mũtũũra muoyo. Amen. Nĩ tondũ waugĩte igũrũ na thĩ nĩ igathira no kiugo gĩaku gĩtigathira mũtũũra muoyo Ngai. Amen. Nĩkĩo twoka kwaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtũhũthĩre kũringana na wendi waku mũtũũra muoyo Ngai. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtuĩke wa kuonekana baba witũ wa igũrũ. Amen. Ũratũrire kiugo gĩaku nĩ kĩrathimaga na nĩ kĩhonagia mũtũũra muoyo. Amen. Ona nĩ gĩtongagia na nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo baba witũ wa igũrũ. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke kuonekana Mwathani. Amen. Otororacagũrire Daudi akĩrĩithia Mwathani akana kanini Mwathani. Amen. Ũramũtua mũthamaki mũnene ithuĩ noguo tũrakũhe Mwathani ũtuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũũra muoyo. Amen. Tũrakũrutĩra igongona rĩrĩ na ngoro ĩmwe kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Na ithuĩ tũgakũhe ũtuĩke wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga mũtũũra muoyo Ngai. Amen. Nĩ tondũ ona Iburahĩmu rĩrĩa arathire kũrutĩra mwana wake wa mũmwe Ngai. Amen. Ũratuĩkire kũhingũra ndũrũme kĩhinga-inĩ Mũrungu mwega Ngai. Amen. Ona ithuĩ igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra Mũrungu mwega tuĩka wa kuonekana Mwathani. Amen. Tuĩka kuonekanĩra nginya aroreri aitũ mũtũũra muoyo na athikĩrĩria aitũ mũtũũra muoyo Ngai. Amen. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Amen. Harĩa hothe mũndũ arĩa arathikĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai. Amen. Ũtuĩke kũmũtambũrũkĩria guoko gwaku na ũtuĩke kũmũhitha mũtũũra muoyo. Amen. Harĩa hothe mũndũ angĩkorwo na ndarĩ na wĩra kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Wetũkĩra mahoya ma rũcinĩ nĩ megũtuĩka kũmũhingũrĩra mĩrango yothe mĩhinganĩte mũtũũra muoyo. Amen. Nĩkĩo tũragwĩta baba witũ ũtuĩke kuonekana mũtũũra muoyo. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtuonekanĩre kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe baba ũtuĩke kuonekana thĩinĩ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩkĩo tũrakwĩra baba ũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mwathani. Amen. Ũtũrete kũrĩa guothe tũngĩtuĩkania na kwĩna mĩkuru na nduma ta ĩkũnyũ rĩtũrehagĩra ũtheri waku baba. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe Mwathani na ũtũtongorie na mũthĩgi waku Mũrungu mwega Ngai. Amen. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Amen. We no ihingagia mahoya mothe ũhoyagwo Jehova matu-inĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Twakũheana naguo roho wothe ũngĩenda gũtũgendera mũũru mũtũũra muoyo. Amen. Nĩgetha ũtungata ndũgathiĩ na mbere kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Twakũhe Mwathani ũtũikarie na ũtũhe araika aku Mũrungu mwega Ngai. Amen. Ũtũhe araika aku matuĩka wa gũtũtongoria thĩinĩ wa kiugo na kĩrĩa mahoya tũgũkũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Amen. Nĩ thengiũ na nĩ ũndũ wa kũheo Ngai Mwathani kahinda gaka mũtũũra muoyo Ngai. Amen. Tũke tũhunjĩrie thĩ yothe Mũrungu mwega Ngai. Amen. Tũke tũhoe thĩ yothe ĩgĩthikagĩrĩria mũtũũra muoyo. Amen. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mũrungu mwega Ngai. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũtungata wa gũkũgocithia na gũkwambararia Mũrungu mwega Ngai. Amen. Nĩkĩo tũrakũhe ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Amen. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Amen.
ngumo gocwaba ituike cia gucokerera mwathani twakoha mwathani utukinyerie wega waku mutora muoyo twakoha mwathani utuhitha mathagu-ini maku Murungu mwega Ngai twakohona kuria miruthi gikorwo yathamitie tunua mutora muoyo ikienda gutumeria baba hamwe na ithuĩ Murungu mwega Ngai nikio turakoha twenyitie mbere yaku Murungu mwega Ngai utuike wa kuonekana ithuĩ tutuike akwaga Murungu mwega Ngai ni tondu baba gutikiri Ngai unguhana ta Murungu mwega Ngai twaheo kiambiriria kiega gitagati ona kirikiriro baba wa matu-ini ukorwo hamwe na ithuĩ kigongona kia muci wa matu-ini nĩnjũĩ kũrĩ maraturorera me mathibitari mwathani nĩnjũĩ kũrĩ maraturorera mĩciĩ Murungu mwega Ngai nĩnjũĩ ona kũrĩ marathi me YouTube-ini ya Bishop Murungu mwega Ngai magĩthiĩ na barabara Murungu mwega Jehova wa matu-ini twahoya mwathani utuĩke kũmonekanĩra othe kigongona kia muci wa matu-ini na ũndũ ũrĩa mwathani mũndũ erirĩirio wothe mũtũra muoyo kũhetũkĩra ũtungata ũyũ baba wa matu-ini Ngai nĩũgũtuĩka wa kuonekana kigongona kia muci wa matu-ini nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩũkũhingũrĩra andũ aku mĩrango mwathani nĩũkũhonia andũ aku mwathani Jehova wa matu-ini ona nĩũkũruta andũ aku korokoro-inĩ mũtũra muoyo Ngai ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũrathiĩ igoti-inĩ ndekĩona ithaa rĩrĩ mwathani tũrahoya mwathani ũtuĩke kũmũtongoria na ũtuĩke kũmuonekanĩra baba nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ũtungata ũtohitha harĩwe Murungu mwega Ngai no ũtuĩke wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke akwaga Murungu mwega Ngai nĩ tondũ baba nĩ tũrakũhoreke tũgwe tĩri-inĩ mũnoru mwathani Jehova wa matu-ini nĩgetha tũgĩgũtungata we ũtuĩke wa kuonekana mũtũra muoyo nĩkĩo twagĩkũhoya baba ũtuĩke gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku baba nĩkĩo twakũhoya mwathani ũtũkinyerie wega waku Murungu mwega Ngai nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ngumo no gũcwaba ituĩke cia gũcokerera mwathani twarathimithia TV itũ ya Theophilus Murungu mwega Ngai twarathimithia TV itũ ya mũrata wa Ngai mũtũra muoyo arĩa othe marerorera kigongona kia muci wa matu-ini ũtuĩke kũmarathimĩra thĩinĩ wa kigongona iki gĩa TV mũtũra muoyo nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai gũtikĩrĩ Ngai ũngĩhana tawe Murungu mwega Jehova wa matu-ini ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ baba ũtuĩke wa kũmuonekanĩra na ũtuĩke kũmũtongoria baba witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai kigongona kia muci wa matu-ini twakũha twĩnyiĩtie Murungu mwega Ngai tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata no ũrĩtuĩka wa kuonekana baba na no ũrĩtuĩka wa gũtũrathima Murungu mwega Ngai twagĩkũhoya tũtongorie baba wa matu-ini twahoya tũkũmĩre roho othe wa guoya kigongona kia muci wa matu-ini tondu twirite mwathani we nduhea mundu roho wa guoya mwathani no ni hea mundu roho wa ucamba mwathani uguo niguo twakihoya mwathani ndaikona ithaa riri mwathani tugithie na mbere no tungata baba utuike wa kuonekana ithuĩ tutuike akwaga kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu baba we wi Ngai no gutura wi Ngai twakiuga ngumo no baba ituike cia gucokerera mwathani utuike guturekeria murekio waku ndaikona na ithaa riri haha turi mwathani ona twi nyumba-ini ino itanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani ni tondu hani haria haku ha kigongona kia muci wa matu-ini tugagĩkũhoya baba ũtũtongorie mwathani Ngai tugagĩkũhoya mwathani ũtuonekanĩre baba tugagĩkũhoya mwathani ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku mwathani na tugakũhoya baba ũtwarane na ithuĩ ikinya gwa ikinya Murungu mwega Ngai nĩ tondũ baba we wĩ Ngai na gũtikĩrĩ Ngai ũngĩhana tawe Murungu mwega ngumo no gũcaba ituĩke cia gũcokerera mwathani nĩ kũmenya tiga nĩwe Jehova amatirĩrie kũrĩa tũngĩrĩ mwathani tũtongorie tũrĩithie kũrĩa kwĩ nyeki nduru mwathani na tũgĩthiĩ na mbere baba ũtuĩke wa kuonekana reke ithuĩ tũtuĩke akwaga kigongona kia muci wa matu-ini na ithuĩ mwathani twakona twacokia ngatho amen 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 mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ndagĩka ĩyo na ithaa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ rũtheru nĩ rũcinĩ rwa Ngai nĩ mũthenya mwerũ nĩ mũthenya ũtarĩ twaũtinda no Ngai hamwe na ithuĩ kĩguo tũgagũkaribisha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maya ma rũcinĩ Ngai wa muoyo akũrathime kĩguo Ngai baba kigongona kia muci wa matu-ini nĩ tũrakũhoya wĩikarie eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai kĩguo twahoya tũgĩthiĩ na mbere mũtwarane na ithuĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ kĩguo Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ na mbere tondũ no karĩko twarĩire last week tũkĩrana nĩ tũrĩcemanagia haha mahoya ma rũcinĩ o mandĩ
na nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega na nĩ amũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo Ngai wa muoyo mũrathime na mũtongorie na mwĩke maũndũ ma magegania. Nĩ tũgũthiĩ na mbere mathaithana, tũkũina nyĩmbo cia Ngai, tũkũgoca Ngai, ona nĩ tũkũigua kiugo, nĩ tondũ Ngai atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ tũmwambararie na tũtĩe rĩĩtwa rĩake, tondũ atwĩte tũngĩaga kũmũinĩra ona tũngĩaga kũmũgoca mahiga no mamũinĩre, na tondũ nĩ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ na gatũhe muoyo, nĩkĩo tũrauga no nginya twambararie rĩĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩna hinya. Kiugo Ngai wa muoyo mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai agũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya. Kiugo Ngai wa muoyo mũrathime, mũikare hau mũtwĩrorere na mũtũthikĩrĩrie, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Tũkũigua rwĩmbo. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩ agũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ndikũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, ngũmakio ngĩũria hihi Roho nĩ anyandĩkaga, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhirie na mbere, tamakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie nginya Roho akwamũra, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinio nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩ agũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ndikũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua,
ngumakio nĩ ũrĩa hihi roho nĩ nyandĩkaga ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhĩtie mbere tũmakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie nginya roho akwamũra ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerore yũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinio nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ũhonokio ciugo iria Jesũ erire ũhonokio ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire nĩũkwĩrira aca ndingĩrira nĩũkwĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire ndĩkũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe njikaraga ndĩarĩirie njetereire nĩũkwĩrira aca ndingĩrira nĩũkwĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire Rahabu arĩ mũtumia wa maraya akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrĩrĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire aratakwa umbũra mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira aca ndingĩrira
nĩongerira aca ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova he gĩthima atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩongerira aca ndigĩrira nĩongerira aca ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire nĩongerira aca ndigĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Amen. No tuthiĩte o wega nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue kiugo tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Baba witũ wĩ igũrũ. Twakũhoya Mwathani ũtuĩke mũhũhũi wa coro ndaikaro na itharĩrĩ Mwathani, naguo ũtuĩke wa gũtũthereria meciria maitũ Baba wa matu-inĩ, ũtuĩke gũtũthereria nginya matũ maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo twakũhoya Mwathani twatherithie gũtũhe kiugo na thakame ya Jesu Kristo Mwathani, twatherithia meciria make nĩgetha Shaitani ndagekĩre matũhũhũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na ithuĩ twĩtathikĩrĩrio na twĩtaroreri Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twahoya ũtherio na matũ maitũ na ũtherie meciria maitũ nĩgetha kĩrĩa gĩkũhandwo mũtũũra muoyo gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba wa matu-inĩ. Twahoya kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũtũgũithia harĩa hena tĩĩri mũnoru Baba wa matu-inĩ, na twakũhoya Mwathani ndũkareke mbegũ ĩno ĩgwe mĩigua-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, no reke mbegũ ĩno ĩgwe harĩa hena tĩĩri ũrĩa mũnoru Baba wa matu-inĩ, nĩgetha kiugo kĩrĩa Mwathani wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yaku gĩthiĩ gũkĩaria Baba mũtũũra muoyo. To ũkorwo he mũndũ wĩ thibitarĩ, to ũkorwo he mũndũ wĩna ruo rwa mũtũrĩre Mũrungu mwega Ngai, to ũkorwo na kwĩ mũndũ ũrarigwo kũrĩha school fees na kĩmũtũũra muoyo, no reke kũhetũkĩra kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũmũtongoria na gĩa kũmũhe hinya Baba, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩerũhaga rũciinĩ Mũrungu mwega Ngai. Twagĩkũhoya ũtuĩke wa kuonekana na ũkorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai, na tondũ nĩ tũĩ Shaitani nĩwenda gũtũgendera nĩgetha ĩkĩre matũhũ Mũrungu mwega Ngai, twakũhoya ũtuĩke wa gũtũkũũmĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũratũrire thĩinĩ wa kiugo gĩa kũgũrĩrio mũtũũra muoyo atĩ nĩ ũkũrekia araika aku Baba Mũrungu mwega Ngai, moke na ũbungũro nĩgetha mekĩre ndamathie no irima rĩrĩa rĩnene rĩa nduma Baba wa matu-inĩ, moke na mĩnyororo nĩgetha mamuohe mũtũũra muoyo Ngai, mamuohe mĩaka 1000 nĩgetha ndakagie andũ aku mũtũũra muoyo. Ona ithuĩ twetia araika aku Mũrungu mwega rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha moke matuohere ndamathi yothe ngenda kũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Baba wa matu-inĩ, ona ndaimono yothe ngenda kũrehera ero rĩrĩtwo gĩthagathago Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke wa gũtuohera kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, gĩtuĩke wa gũtuonekanĩra, gĩtuĩke wa gũtũtongoria Baba, gĩtuĩke wa gũkinyũkina na ikinya gwa ikinya Mwathani, na tondũ atũrire twĩ wĩra wa moko maku mũtũũra muoyo Ngai, tũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkwenda Baba na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire mũtũũra muoyo, nĩguo Ngai Mwathani we ũtuĩke wa kuonekana Baba wa matu-inĩ. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai, twagĩkũhoya Roho ũrĩa wandĩkĩte kiugo gĩkĩ noguo twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria Baba, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Mwathani. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere Baba ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Mwathani twacokia ngatho. Amen. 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 Karibu mũheani wa kiugo. Mwathani agocwo rũciinĩ rũrũ. Amen. Nĩonokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Nĩanjiguĩrĩire tha rũciinĩ rũrũ kahe ũhonokio wake. Amen. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjihokera kĩgongona gĩake, kũnjihokera ũtugi wake. Ndamũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ nĩ ũndũ Ngai witũ nĩwe wagĩrĩire. Njĩtagwo Brother Samuel na Jesu nĩ Mwathani.
Twiguku Jatha-ini Theophilus Church nikuo muratuthikiriria na mugatwirorera muri turi oguo ndamunyita ogeni rucino ruru made no njega ya kiambĩrĩria kia wiki tukiambĩrĩria no tungata wa Ngai nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ gũthurwo tũthurĩtwo nĩgetha tũtungatĩre Ngai ihinda rĩrĩ mahinda maitũ matananoga Mwathani atanacoka oguo rekei tũrute wĩra wa Ngai tene ũtukũ ũtanaingĩra tondũ tũhetwo o kahinda kanini nĩ Ngai tũhetwo mahinda manini nĩ Ngai tũtungatĩre Ngai ũguo ndamunyita ogeni nyuothe arĩa me mabũrũri ma nanja arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku First Thessalonike wa mbere chapter 5 na mwĩra ũrĩngĩ njĩtagwo brother Samuel na Jesũ nĩ Mwathani mũratũthikĩrĩria mwĩ gũkũ kana mũgatũrora mwĩ gũkũ tũgũkũ Theophilus Church Jatha-ini nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũratungatĩra Ngai tũrĩ ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Kĩ tũigue kiugo kĩa Ngai First Thessalonike wa mbere 5 twambĩrĩrie hau ĩmwe tũikũrũkĩtie ũguo harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. No rĩrĩ ariũ a ithe witũ ha ũhoro wa mahinda na ciathĩ rĩ mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũtirĩ bata tũtinde tũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa ciathĩ kana mahinda tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũikara twĩharĩirie. Mwathani agocwo. Amen. Tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩandĩkĩrwo atĩ mahinda marĩa Mwathani agacoka kana ihinda rĩrĩa agacoka tũbatiĩ gũkorwo twĩharĩirie wega tondũ we atua gũcoka egũcoka ta mũici. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũtibatiĩ kwandĩkĩrwo handũ kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ kwandĩkĩrwo tondũ nĩ twandĩkĩirwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo twagĩrĩirwo gũthoma. Mwathani agocwo. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo twĩharĩirie na kiugo kĩa Ngai kĩu nĩkĩo twandĩkĩirwo tũgĩthomage nĩgetha tũikarage tũkĩmenyaga ũrĩa Ngai endaga na ũrĩa Ngai abatiĩ gũtungatwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ciathĩ na mahinda itirĩ bata. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ Jesũ twetereire aguũranĩrio tondũ twĩ ihinda rĩrĩa rĩa Roho Mũtheru. Jesũ nĩ akuire na ariũka rĩu etereire gũcoka rĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo mahinda na ciathĩ tũtirĩ na bata ciandĩkwo rĩngĩ kana twĩrwo agoka rũciũ. Andũ arĩa mena roho na andũ arĩa metereire Mwathani nĩ gũikara meharĩirie na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma metereire gũcoka kwa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2 nĩ gũkorwo nĩ mũĩ wega inyuĩ ene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agoka ta mũici. Mũici okaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eteharĩirie. Mũici okaga gũka hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro, hĩndĩ ĩrĩa ũkomete. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũtibatiĩ gũkoma, tũtibatiĩ kwĩrigwo, tũbatiĩ gũkorwo tũhingĩire ngoro citũ wega o ta ũrĩa tũhingagĩra nyũmba citũ wega nĩ ũndũ wa mũici ndagoke kũiya. Tũgekĩra konji, tũgekĩra kuburi wega nyũmba citũ nĩgetha mũici ndagoke gũtua mũrango, ndagoke aingĩrĩte na mũrango rĩmwe onoka kũgeria gũtua akaigua mũrango ũcio nĩ mũhinge. Ngoro citũ itikae kũiywo nĩ Shaitani, meciria maitũ matikae kũiywo nĩ Shaitani. Tũmahingĩre wega, tũmarigicĩrie wega na thakame ya gatũrũme, tũmairigĩre wega na mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha matikae kũiywo
tutikae kuiyo kiria mundu nakio witikio waku ndukae kuiyo wonokio waku umenyerere ndukae kuiyo tondu muici shaitani ni muici oka kuiya oka kunoha na kwananga uguo twimenyerere tuhonokirio nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai tuhonokirio nigetha tunyitirere wa Ngai tuhonokirio nigetha tuture haha wega-ini wa Ngai kiugo-ini kia Ngai tutihonokirio nigetha tuke tuiyo ni shaitani kana tuke tunohwo ni shaitani tutekwimenya uguo ni tuikarage tumenyereire ngoro citu tuikarage tumenyereire meciria maitu nigetha matikae kuiyo Ngai itu ayakuwe kugira kanitha wake Jesu ayakuwe kugira kanitha wake uguo tuikare twiguite tuikare twimenyete tondu nigukaroka na ndaratithia nigukaroka na ndaratithathithia uguo aroka ta muici uguo ikarage wihariirie muthuri uyu mutumia uyu wi bururi-ini wa Kenya uikare wihariirie muthuri uyu bururi-ini wa nanja mabururi matiganite kuria guothe muri muikare mwihariirie mwanake uikare wihariirie utige kuiyo ni ikeno cia guku thi utige kuiyo ni maundu ma guku thi muiritu uyu uikare wihariirie andu matige guikara mahagaigite tweterere mwathani kigongona-ini giake tweterere mwathani kiugo-ini giake tweterere mwathani nigetha uthingu-ini na utheru na uhoro wa ma nigetha Jesu akiguranirio Jesu akigira kanitha wake twaikara twihariirie wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani ni mwega na ni atuhotanire. Utuku ni kuri maundu maingi monekanaga utuku ni kuri maundu moru utuku niguo andu mariagwo ni njohi utuku niguo riu manyua njohi utuku niguo maraya mathiaga kuruta mawira mao moru utuku niguo ici moranaga utuku niguo oragani macaranagia tondu utuku gukorwo na nduma ndukihota kuona mundu mbere yaku uguo no akwihithire uguo ni wega ona andu a Ngai andu aria Ngai athurite na amurite ni andu a muthenya tia gutwaranaga na maundu mahana matari totuku tutiri agutwaranaga na rumena ni ruhanaritio na utuku oici uhananitio na utuku ndore maiyaga utuku ndore mekaga maundu matagiriire mekaga utuku ithiwe rekei tutuike ciana cia utheri rekei tutuike ciana cia muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Tutige gwika maundu maria mekagwo na nduma tutige guthiaga na maundu ma nduma tutige kumenana tutige guthurana tutige gwicirania uru tondu maundu mau nimo makoragwo utuku maundu ma urogi maundu ma magongona morogi marutagwo utuku ithuĩ rekei turutage magongona maitu muthenya barigici thĩinĩ we kĩonagĩra turutagire Ngai witũ magongona maria magĩrĩire na magongona maria mangĩtĩkĩrĩka magongona maria me mũtararĩko ũrĩa mwega tutekwĩhitha tondu ithuĩ twĩ ciana cia ũtheri. Bwana Yesu asifiwe. Tutirĩ ciana cia ũtukũ. Mwathani agocwo. Namba 3 hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩrĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ buruga-rĩ o hĩndĩ ĩyo nĩyo mũkahovanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga kwĩna thayũ na gũtirĩ thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ thĩ ĩno ihũrĩtwo nĩ kĩeha thĩ ĩno ihũrĩtwo nĩ ruo thĩ ĩno ihũrĩtwo nĩ maithori thĩ ĩno
gutire thayo andu Ngai tutingiona thayo tondu twi bururi wa ogeni. Bwana Yesu asifiwe. Tutingiona thayo tondu twi territory-ini cia Saitani. Bwana Yesu asifiwe. Saitani arekirio guku araika Ngai kuria iguru makiuga kai thi ni yagia na haro. Bwana Yesu asifiwe. Uguo guku thi gutire thayo, gutire thayo. Thayo no wonekanire kiugo-ini kia Ngai, thayo no wonekanire uthingu-ini na utheru-ini, thayo no wonekanire wonekania-ini wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Uguo thi no ndiri na thayo hiria mukaigua, hiria mugeciria ati kwina thayo, hiria mugeciria ati gutire furuga, gutire thina, ati mwecirie ati murie na munyue muikare thi muhoreire, hindi yo niguo Mwathani agacoka. Ngai witu akagira kanitha wake hindi ria tutegwiciria, hindi ria tugakorwo tuhorereite, hindi ria tugakorwo tukomete, hindi ria tugakorwo twirigitwo, niguo Mwathani akagira kanitha wake. Koguo rekei twiharirie tukimenyaga ati Mwathani hakuhi kugira kanitha. Tutige gukoma, tutige kuona kai tuiganire, tutige kuona kai ati ni tukinyite, tutige twakinya. Gukinya gwitu na matu-ini, kuhuruka gwitu ni kuria iguru. Bwana Yesu asifiwe. Kuhuruka matu-ini nikuo tukagia na thayo. Thayo ni Kristo, thayo ni Mwathani, thayo ni Jesu. Rekei tuikare Mwathani, rekei tutonirio ni Kristo, rekei tumenye ati thayo umanaga na kiugo kia Ngai. Nyumba yaku no yage thayo, muciĩ gwaku no kwage thayo, tondu uria witikitie thayo uyu wi ngoro-ini citu, thayo wa kiugo kia Ngai, thayo wa ũhonokio wi ngoro-ini citu. Andu aria angi no rumena no gutumena, no gututhura, no gutuhatĩrĩria, no gututhinĩkania, no gutucukĩra maundu tutari thiini wamo, no gutuigĩrĩra igenyo. Gutiri tukagĩa thayo nĩ ũndũ wa kwaria kiugo kia Ngai, gutiri tukagĩa thayo nĩ ũndũ wa kuhunjia ũthamaki wa Ngai, gutiri tukagĩa thayo nĩ ũndũ wa kuregana na ũthamaki wa nduma. Hĩndĩ ĩrĩa twarutire, hĩndĩ ĩrĩa twetikirie Mwathani tukiuga rĩu nĩ twagarũrũkĩra kiugo kia Ngai, nĩ twagarũrũkĩra Mwathani, nĩ twetikia Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩ yambĩrĩirie gũtũigĩrĩra igenyo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tutingiona thayo tondu wa kuhurana na ndamathia, kuhurana na Shaitani. Ũguo rekei thayo wonekane hĩndĩ ĩrĩa tukwendana, rekei thayo wonekane hĩndĩ ĩrĩa tukũiguanĩra tha, rekei thayo wonekane hĩndĩ ĩrĩa tukũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, rekei thayo wonekane ngoro-ini citu hĩndĩ ĩrĩa tukuruta wĩra wa Ngai. Rekei thayo ũcio, thayo ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, wĩ thĩinĩ witũ, thayo wa gĩkeno, thayo wa ngoro, thayo wa ũhonokio, thayo wa ũkaheo muoyo ũtagathira ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ, ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, thayo wa gũtungatĩra Ngai. Ũcio nĩguo tũbatiĩ, no ti thayo ta wa gũkũ thĩ atĩ andũ marĩe na manyue makene mecirie Jesu ndarĩ hakuhĩ gũcoka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo magakorerwo, hĩndĩ ĩrĩa makaiga gũtirĩ haro, gũtirĩ thĩna, hĩndĩ nĩguo Mwathani akamakorera. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani amũrathime na Mwathani amwĩke wega. Jehova aramwĩka maũndũ mega, Jehova aramũrathima. Ngwenda tuthomerwo nĩ Kariũki harĩa twakinya, athiĩ na mbere na gũtũthomera kiugo kĩa Ngai. Twĩ Athesalonike wa mbere, Amen, kwanjĩrĩria hau 5 tukinyĩtie twanjĩrĩrie 3 tũthiĩ na mbere. Irauga hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ kũrĩ thayo na gũtirĩ mburugarĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩyo makahobanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutumia ena nda
ndamenyaga ihinda no kuhea eragwo ati ni mĩeri 9 nĩguo akagĩa mwana. Mĩeri 9 yathira mutumia nĩ erĩgagĩrĩra mwana no ndamenyaga ndagĩka ya kũheo mwana, ndamenyaga ihinda rĩa kũheo mwana. Akoragwo erĩgĩrĩire tondũ mĩeri 9 nĩ yathira, hĩndĩ ĩyo nĩguo ekũgĩa mwana. No nĩ ruo rũmũkoragĩrĩra ndagĩka ĩrĩa ateharĩirie. Nĩ akoragĩrwo mũciĩ, ona nĩ akoragĩrwo nĩ athire wĩra, ona nĩ akoragĩrwo bara agĩthiĩ thabarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Akanyitikana nĩ ruo agatwarwo thibitarĩ agathiĩ kũgĩa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩa Mwathani gũcoka rĩgoka hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũteharĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ruo rũnene, nĩ gweterera kũnene. Rekei tweterere twĩ ruo-inĩ rũrũ rwa ũhonokio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũhonokio nĩ ruo, ũhonokio nĩ kũgiginyana, ũhonokio nĩ gweterera Jesu, ũhonokio nĩ kũigua ruo nginya ngoro nginya meciria, ũhonokio nĩ gũthinĩkanio, ũhonokio nĩ kũigua ruo ngoro tondũ nĩ wa gweterera Mwathani. Rekei tweterere Mwathani twĩ ruo-inĩ rwa gũthinĩkanio, twĩ ruo-inĩ rwa gũtindĩkĩrĩrio. Rekei tweterere Mwathani twĩharĩirie wega, tũgĩkorerwo nĩ Mwathani o harĩa hothe tũgakorerwo. Ithe tũgakorerwo bara, ithe tũgakorwo kĩgongona-inĩ, ithe tũgakorerwo kũrĩa guothe tũgakorwo mawĩra-inĩ. Tũmenye Jesu agoka o hĩndĩ ĩrĩa tũterĩgĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twĩharĩrie wega. Mutumia nĩ eharagĩria wega, agakorwo aharĩirie tũkuo twa mwana wake, agakorwo eharĩirie thibitarĩ ĩrĩa agathiĩ kũherwo mwana, agakorwo eharĩirie nginya ndagĩtarĩ ũrĩa ũgathiĩ kũmũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Nginya kũrĩa agathiĩ gũtungatĩrwo, agakorwo eharĩirie nginya na mbeca. Mũthuri agakorwo amũtigĩire mbeca tondũ ndaramenya mũtumia arĩheo mwana-rĩ. Ũguo rekei nĩ ũhoro wa kwĩharĩrĩria, nĩ time rĩ, rekei tũkorwo na time rĩ njega ya gweterera Mwathani tondũ tũtiramenya agoka-rĩ. Wahota gũkorerwo wĩ njukũ-inĩ, wahota gũkorwo wĩ rũmena-inĩ, wahota gũkorerwo ũteiguĩte, wĩ njũgitano-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wahota gũkorerwo ũgĩatũra kanitha Jesu agĩcoka, ũgakorerwo ũteharĩirie hĩndĩ ĩrĩa ũratũra kanitha wa Ngai. Andũ a Ngai, rekei tũkorwo twĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa twetĩirwo. Twetirwo nĩ Mwathani, tũtietirwo nĩ mũndũ. Twetirwo wĩra wa Jesu, twetirwo wĩra wa Ngai, tũtungate, tũmenyagĩrĩre, tũrutage hĩndĩ ciothe na tũtarĩ na mbara. Bwana Yesu asifiwe. Twakorerwo twĩ mbara-inĩ tũgĩka maũndũ matagĩrĩire, twĩ mbara-inĩ tũkĩrũa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwarĩ na mwarĩ ithe witũ, rekei tũkorwo twĩ wendani-inĩ wa Ngai, nĩgetha Jesu agĩcoka agakorera tũkĩendana, agakorera twĩiguĩte, twĩ na thayũ, twĩnyihĩtie, tũtarĩ na njambanio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ atũrathime na athiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Nao matikahonoka ona atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ thaa ici angĩcoka akore wĩ njambanio-inĩ no gũtigwo ũgatigwo. Ngai witũ angĩcoka akore ndĩ rũmena-inĩ no gũtigwo ũgatigwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akora ũgĩatũra kanitha, Mwathani akora atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũracokanĩrĩria gakundi kanini watũre kanitha, mũgakorerwo mũgakorerwo na mũtigwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo andũ nĩ kũmakamaka monanagia hihi arĩ githĩ matiatungataga Ngai ndagĩka ya mũico-rĩ nĩguo mararekirie Mwathani, tondũ Mwathani-rĩ nĩ nginya ndagĩka ya mũico. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nginya kũrigĩrĩria. Rekei ngoro citũ cikarage ciharĩirie, rekei nĩmĩ citũ cikarage ciharĩirie, rekei meciria maitũ makoragwo meharĩirie, nĩgetha tũgahonokio na ũhonokio ũrĩa umanĩte na Jesu Kristo. Jesu akĩgĩra kanitha nĩ ithuĩ akagĩra,
a Petero makagirwo metoburi-ini aria makomire me thiini wa Mwathani acio nio mena munyaka tondu acio no kuriukio makariukio matwaro ikenero. Bwana Yesu asifiwe. No ithuĩ twĩ muoyo tutiũĩ ihinda rĩa Jesu gucoka agũcoka hĩndĩ ĩrĩa ona tugarũrwo mĩĩrĩ ĩno itũ tuheo mĩĩrĩ ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũgĩkorerwo twĩ rũmena-inĩ, tũgĩkorerwo twĩ rũthũũro-inĩ, tũgĩkorerwo tũteiguĩte nĩ gũtigwo tũgatigwo twage kũhonokio. Ũhonokio nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agoka akue andũ arĩa matũrĩte mamenyereire kiugo gĩake, matũrĩte mamenyerete ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Arĩa maragia ũhoro wa ũthingu nĩ maũrũĩrĩre, arĩa maragia ũhoro wa ma nĩ maũrũĩrĩre, arĩa maragia ũhoro wa wendani nĩ maũthingate. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha Mwathani agĩcoka atũkorere, atũhonokie, atũtware na athiĩ atũhe muoyo ũtagathira. Bwana Yesu asifiwe. No inyuĩ-rĩ ariũ a ithe witũ-rĩ mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ nduma-inĩ tũkorererwo nĩ mũthenya ũyũ, no tũkorererwo nĩ mũthenya ũyũ tũkĩrũa, no tũkorererwo nĩ mũthenya ũyũ tũkĩrumana, no tũkorererwo nĩ mũthenya ũyũ, no tũkorererwo nĩ nduma twĩ mĩtugo-inĩ ĩtagĩrĩire, twĩ ũici-inĩ, no ngorerwo ngĩka ũũru nĩ nduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndaranĩrio na andũ arĩa matũraga nduma-inĩ, nĩgetha ndũgataranĩrio na andũ arĩa matũraga nduma-inĩ, nĩgetha ndũgataranĩrio na ici, ndũgataranĩrio na maraya, ndũgataranĩrio na eki ũũru, ndũgataranĩrio na oragani. Ikaraga wĩiguĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ a gũtaranĩrio na andũ arĩa mekaga ũũru, tondu nĩ tũthomithĩtio kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrutĩtwo tũkarutĩka. Rekei tũikare na ũthingu na ũtheru, rekei tũikare twĩiguĩte, rekei ngoro citũ cikare ciĩ theru, nĩ tũnyite nĩmĩ citũ na ũthingu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũnyite nĩmĩ citũ. Daudi akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa aganu thĩinĩ wa Thaburi 39 aigaga no he rũrĩmĩ rwake ngũha rũrĩmĩ rwakwa na rũrigi hĩndĩ ĩrĩa ndĩ andũ arĩa aganu, nĩgetha ndikae kwĩhia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwĩtigĩrei Ngai ũyũ, nĩtwĩtigĩrei Mwathani ũyũ. Jehova tũteithie gwĩtigĩra, Jehova tũteithie gwĩtigĩra na gũthingata na kũigua kiugo gĩaku na gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Amen. Nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya, tũtikĩrĩ a ũtukũ kana a nduma. Amen. Muthenya ndĩmwĩrire muthenya nĩ wa ũtheri na ũtukũ nĩ wa nduma. Bwana Yesu asifiwe. He maũndũ marĩa mekagwo nduma-inĩ na he maũndũ marĩa mekagĩrwo ũtheri-inĩ. Rekei tũmĩranie ngoro na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũmĩranie ngoro na Ngai, tũgĩe na wendani. Bwana Yesu asifiwe. Wendani nĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo mũthenya. Bwana Yesu asifiwe. Wendani, gũkirĩrĩria, kwendana, matunda ma roho mau makoragwo me ma mũthenya. Mau gũtirĩ kĩrĩa kĩngĩgiria mekwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu atũteithie tũgĩe na matunda ma roho marĩa matarĩ kĩgiria gĩa kũmeka, no matirĩ na watho wa kũmagiria mekwo. No ũici, ũragani, ũmaraya, kũrũa, kwaga gũkirĩrĩria, icio nĩ irĩ na watho. Koguo rekei andũ a Ngai tũkorwo tũrĩ andũ otheri, rekei andũ a Ngai tũkorwo tũrĩ andũ a mũthenya, andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa magĩrĩire, andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa ma Ngai endete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ tũtigei gũkoma toro ta acio angĩ, no makĩria nĩ tũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo. Amen. Tũtige kwĩrigwo, tũikare tũtakomete, tũtigei gũkoma toro. Andũ a Ngai tũtigei gũkoma toro,
arĩa me mabũrũri ma nanja matige gũkoma toro, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya matige gũkoma toro, inyuĩ mũratwĩrorera kũndũ guothe tutige gũkoma toro, andũ arĩa metĩtwo magathurwo tutige gũkoma toro, ta andũ acio makomaga hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete toro ũtarĩ kĩguni, makoragwo ona matikoragwo makĩmenya. Bwana Yesu asifiwe. No andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa makomete nĩ kwarĩrio makoragwo makĩarĩrio nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Makoragwo makĩarĩrio iroto-inĩ na cioneki-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makomete. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga thĩinĩ wa Ayubu 33 mweri wa 14 atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete makoma toro mũingĩ nĩguo Ngai ahingũraga matũ mao akamekĩra ũhoro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũguo tutige andũ a Ngai matikomaga nginya tigũkoma makorwo makomete. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai nĩ mũgambo makorwo magĩthikĩrĩria kuma matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai nĩ gũkorwo makoragwo makĩrwo na iroto, makĩonio na iroto, makĩonio na cioneki ũrĩa thũ yao Shaitani amabangĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa mekũrathimwo, ũrĩa mekũruta wĩra wa Ngai. Ũguo rĩ tutige gũkoma toro ta andũ acio angĩ. Andũ acio angĩ makomaga toro nĩ arĩa mateiguĩte, nĩ andũ arĩa matungataga na mwĩrĩ. Rekei tũtungate Ngai witũ na roho, tondũ nĩ Ngai witũ nĩ roho. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũrute wĩra wa Ngai mũthenya ũtukũ ũtanakinya. Bwana Yesu asifiwe. Tutige gũkoma, tũkĩre tũhoe Ngai, tũthaithei Ngai witũ wa matu-inĩ, tũkagĩre kũhoya Ngai, tũthathayagia Ngai ũtukũ na mũthenya, tũhoyage Ngai, tũte kwĩrigwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega, toro ti mwega, toro wa Ngai nĩguo mwega. Bwana Yesu asifiwe. Toro wa Ngai andũ meiguĩte nĩ ũkoragwo wĩ mwega, tondũ Ngai no akwaragĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkomete. Ngai no agũtungataga, Ngai no agwĩkagĩra mũgambo, Ngai no matũ maku no maiguaga mũgambo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũigue ũhoro kuma kwĩ Ngai, rekei tũigue mũgambo wa Ngai. Matũ maitũ matige kũigua maũndũ ma matũhũ, matũ maitũ matige kũigua maũndũ ma rũmena, matũ maitũ tũmendithĩrie kiugo kĩa Ngai, tũmendithĩrie kũigua mũgambo wa Ngai, tondũ Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Amen. Twĩ raini ya mũgwanja, mũroreri witũ tũrathoma Athesalonike wa mbere kwanjĩrĩria hau 5 na rĩu tũkinyĩtie 7. Nĩ gũkorwo andũ arĩa makomaga toro-rĩ makomaga ũtukũ, nao andũ arĩa arĩu marĩagwo ũtukũ. Kĩmbũria njohi ĩnyuagwo ũtukũ. Andũ arĩa makoragwo me nduma-inĩ, andũ arĩa matahonokete, andũ arĩa materĩirie Mwathani, maũndũ marĩa mekaga maringithanagio na ũtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩu no ũtukũ. Rekei tũrĩo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ a mũthenya. Nĩguo tũhonokia Ngai atũhonokirie agĩtũruta ũrĩu-inĩ, agĩtũruta njohi-inĩ, agĩtũruta ũmaraya-inĩ, agĩtũruta ũthamaki-inĩ wa nduma, agĩtũruta ũici-inĩ, agĩtũruta rũmena-inĩ. Rekei tũtige gũikara ta andũ a nduma, rekei tũtige gũikara ta andũ merigĩtwo, rekei tũrute wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, rekei tũikare ta Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno. Jesu okire gũkũ thĩ na ndehirie akĩũragwo nĩ ũndũ wa ithuĩ tũkona muoyo. Ũguo rekei tũrutĩre Ngai witũ wĩra rĩu kwĩ mũthenya ũtukũ ũtanakinya. Arĩu marĩagwo ũtukũ na mageka maũndũ moru ũtukũ. Ũguo ithuĩ rekei tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai mũthenya, rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai tũtarĩ gwĩtigĩra. Andũ a nduma marutaga mawĩra maingĩ ũtukũ na matiĩtigagĩra,
no ithuĩ andũ a mũthenya nĩ twĩtigagĩra kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Kei tũhunjie kiugo kĩa Ngai, kei twarie kiugo kĩa Ngai mũthenya, tondũ tũrĩ andũ otheri tũtegwĩtigĩra andũ a nduma, andũ a caitani na arĩa matithagia na arĩa mĩgarũ acio matietigĩra kũhũrana na thamaki wa Ngai, na ithuĩ rekei tũhũrane na thamaki wa nduma. Bwana Yesu asifiwe. Tũtegwĩtigĩra tondũ Ngai nĩ mwega, na arĩa mangĩenda gũcokerera Ngai, Jesu thakame yake nĩ honokanagia. We wĩ hau ũngĩenda gũcokerera Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, we ũnyuaga joy, Jesu thakame yake nĩ yohoranaga. Bwana Yesu asifiwe. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yohoranaga. Ukakwĩ Jesu wohorwo, mwathani agocwo, ukakwĩ mwathani we wohorwo, tondũ Ngai witũ nĩ thakame yake nĩ ĩrĩ hinya. Twatũrĩte tũrĩ arĩu, twatũrĩte tũhũrĩte ũmaraya, no thakame ya Jesu Kristo ĩgĩtũhonokia. Ũguo ĩna hinya wa gũtũhonokia. Ũguo we wĩ hau nduma-inĩ, we hau ũtarĩ wahonoka, ũka ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkũhonokio nĩ Jesu Kristo, nĩgetha akũiguĩre tha, agũkũre ũkũri ũrĩa wake wa hinya, ũkũri ũrĩa wake wa ma, agũkũre njohi-inĩ, akũninĩre nyota ya ũrĩu, tondũ Jesu nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Jesu, inyuĩ mugaga Jesu ndangĩhota, nĩ ahotaga, nĩ ahotaga, nĩ atũmaga mũndũ aninĩrwo nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wa njohi, Jesu nĩ arĩ na hinya wa kũninĩra mũndũ njohi na nyota, tondũ hinya wake nĩ mũingĩ, tondũ nĩ atoririe thĩ ĩno, nĩ atoririe gĩkuũ kwa ngoma, nĩ anengerirwo cabi ya gũtũhingũrĩra mathĩna-inĩ. Ũguo ũkai kwĩ mwathani Jesu amũhonokie. Inyuĩ arĩu, inyuĩ mwĩrigĩtwo, inyuĩ mũrĩte, inyuĩ mũtũraga kwaganga na aragũri, ũkai mũhonokio nĩ Jesu. Ũkai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũiguĩrwo tha. Ũhonokio wa Ngai wĩho wa kũhonokia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai inyuĩ mũrĩtwo nĩ hinya, Jesu amũhe hinya. Ũkai inyuĩ mũthiaga na nduma, Jesu amwĩkĩre ũtheri thĩinĩ wanyu, mũtuĩke a kwarĩra thĩna yothe, mwarie kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũracagũrwo, inyuĩ arĩu nĩ inyuĩ mũrendwo mũhunjie kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrendwo twamũrwo nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Twarĩ arĩu, rĩu tũrĩ ahunjia. Twarĩ arĩu, rĩu tũgatuo athĩnjĩri. Twarĩ arĩu, tũgatuo andũ amũre a kwaragĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũguo arĩu maramũrwo mahunjie kiugo kĩa Ngai. Arĩu maramũrwo marĩrie thamaki wa Ngai. Arĩu maramũrwo marĩrie Jesu, matige gũcoka kwarĩria ũrĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ, matige gũcoka gũtungata ũrĩu rĩngĩ kana njohi ihinda rĩngĩ. Ũguo Jesu nĩ arĩ hinya wa kũhonokia rĩu. Jesu nĩ arĩ hinya wa kũhonokia athuri, kũhonokia atumia na anake na airĩtu, matige na ũrĩu, macokerere Ngai. Ũguo cokererai Ngai na Ngai witũ nĩ ekũmũhonokia. Amen. Tũthiĩ na mbere. Mũhari wa kanana, no ithuĩ-rĩ, kuona atĩ tũrĩ a mũthenya, nĩ tũkaragei tũterigĩtwo, twĩohete gakoka kũgitĩra gĩthũri karĩa ka wĩtĩkio na ka wendani, na tũgekĩra ũhoro wa kwĩrigĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ gwĩtĩkia twetĩkirie, nĩ gwĩtĩkia mũndũ etĩkagia, nĩ kumbũra mũndũ aumbũraga Jesu nĩ mwathani na kanua, agetĩkia na ngoro, kũu nĩkuo kuonoka. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Romans chapter 10 verse 9, atĩ ũngĩenda kũhonoka, ĩtĩkia na ngoro yaku na umbũre na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani, nĩ ũkũhonokio. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twĩtĩkie Ngai,
rekei twitikie mwathani tutige guikara ta twirigitwo andu aria mendete mwathani na andu aria metikitie mwathani na andu aria mokite kigongo-ini kia Ngai ni ta merigitwo. Bwana Yesu asifiwe. Tureka maundu o ta nduma, tureka maundu o ta andu aria me nduma-ini. Bwana Yesu asifiwe. Rekei witikie uria twitikirie Jesu naguo ati Jesu ni mwathani na niwe woka kugira kanitha wake na niwe Ngai na niwe muthamaki wa thamaki. Rekei tumumbũrage tutekwihia. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ni ndimumbũrage Jesu itekwihia. Bwana Yesu asifiwe. Humbũraga mwathani mwe muthuri uyu na witikie uria witikirie, tiga kugia na nganja, tiga kugia na muhuthia, tiga kugia na kuhuthia ati Jesu ni agwitirie thamaki, tiga gucoka na thutha, tiga gutuika mugaru, tiga gutuika wa gucoka na thutha. O toria rwimbo rwa twaina rwa andu aria meri na roho riu ni megarurite macambithie ritwa riri na matingiconoka. Bwana Yesu asifiwe. Rekei witikie uria twitikitie mwathani naguo tutige kugucambithia, tutige gucambithia kanitha wa Ngai, tutige gucambithia kigongona kia Ngai. Nigwitwo twetirwo, tutietirwo tuke twarire maundu maitu, tutietirwo tuke tuthinekanie, tutietirwo tuke twarire kigongona, tutietirwo twike maundu maria matagire kigongona-ini kia Ngai. Twetirwo tuhunjie kiugo kia Ngai, twetirwo honokio, twetirwo twitikie, tugitwo tuthingate uthingu, tugitwo ni undu wa uhoro uria wa ma. Tugikorwo twina uhoro wa ma thiini witu, uhoro wa maheni ni ukuhera thiini witu. Bwana Yesu asifiwe. Tugikorwo na uhoro wa ma thiini witu ni tugutigana na maundu maria matagirire, ni tugutiga kuhenania, ni tugutiga gukanirira, ni tugutiga maundu maria mangigiria tukaheo muoyo. Rekei twihumbe gako ka uthingu. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twihumbe nguo ya honokio. Bwana Yesu asifiwe. Nguo iria twehumbire ni honokio. Gwitwo kuria twetirwo honokio thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tugaruruke undu ungi, tutige gwika maundu ta uria tureka kiambiriria. Umundu witu wa tene uthenge, umundu witu wa thiini warahuke riu. Bwana Yesu asifiwe. Maundu maria twekaga tene riu tutigane namo. Twari arumani muno, twari acambania muno, riu twari aguthikagiria nyimbo iria itagirire cia sakura, riu tuthikagiria kiugo kia Ngai. Andu aria meteirwo muoyo mathikagiria kiugo kia Ngai, mathikagiria nyimbo cia kugocithia Ngai, turi a kugocithia Ngai. Mĩĩrĩ itũ ti ya gũthiaga ũmaraya-inĩ, mĩĩrĩ itũ nĩmĩ citũ ti cia gũcambania. Bwana Yesu asifiwe. Magũrũ maitũ ti ma gũthiaga kwaganga na aragũri, gũthiĩ kũrongoria ngomi. Bwana Yesu asifiwe. Magũrũ maitũ tũrĩ athuri ti ma gũthiaga kũrongoria ngai ng'eni. Bwana Yesu asifiwe. Ti ma gũthiĩ kũrongoria mĩhianano. Bwana Yesu asifiwe. Ti ma kũrwo, tũtirĩ akũrwo nĩ hinya atĩ tuone kaĩ Ngai witũ atangĩhota gũtwĩka maũndũ mega, tuone Ngai witũ kaĩ atangĩhota gũtũhonokia, tuone wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkirie Ngai witũ kaĩ ũcokete na thutha. Tũgwĩtĩkia twĩtĩkirie nĩgweterera twetereire, twĩtĩkirie atĩ nĩtũkona muoyo, twĩtĩkirie atĩ Jesu nĩagatũhonokia. Ũguo tũtige kũrwo nĩ hinya, tũtige gũcoka na thutha, tũtige kũhũndũka, tũtige kũmenana, tũtige gũcambania. Rekei tũikare o ũrĩa twetirwo. Nĩ kuongerereka tũkuongerereka. Andũ aingĩ moke kĩgongona-inĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ nĩgetha ũgĩe na hinya, tũthiĩ tuongereirwo wĩtĩkio o tũgetagĩrĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtirĩ gũcoka na thutha, tũtirĩ kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Ũhonokio witũ twĩhumbĩte ta nguo, twanĩrĩre tuge Jesu nĩ mwathani, twĩonanie twanĩrĩre na tuonanie ũhonokio witũ ti wa gũcambania, tuonanie na kũhunja ũhonokio witũ ti wa rũmena, ũhonokio witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria, ũhonokio witũ ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Jesu Kristo nĩ wa gũtugana, nĩ wa wendani. Ũguo rekei twĩhumbe gĩtuko gĩkĩ kĩhonokio ta nguo, tũikare twĩharĩirie gũcoka kwa mwathani, tũikare twĩharĩirie. Mwathani nĩ aracoka wa ũkorerwo
uteiguite, wa ukorerwo we uicini, wa ukorerwo we bara-ini cia kigongona, wa ukorerwo uteiguite, wa ukorerwo uthinekananitie, rekei tukorerwo tukiendana, rekei tukorerwo twi kiugo-ini kia Ngai, rekei tukorerwo tukiohanira, tuhonagire mundu na uria ungi, rekei tuhanire mundu na uria ungi. Ungiuga ndwihitie thiini waku gutire na uhoro wa ma, tungiuga tutihitie thiini witu gutire na uhoro wa ma. Rekei tuikarage tukiheraga mehia, rekei tuikarage liragiria Ngai twatuohere, tukiriragiria Mwathani atuiguire tha. Mwathani niwe Ngai, Jesu niwe muthamaki wa thamaki, ni atwira umuthi niguo ndirenda. Umuthi aigaga uhoro wa umuthi, ndaragi uhoro wa rucio, ona ndaragi uhoro wa ira, aragi uhoro wa umuthi, tondu umuthi niguo aigaga ni gucoka. Aragi uhoro wa ndagika, tondu umuthi ndagika iyo ingi ni agucoka. Koguo rekei tuikarage tukiheraga mehia maitu, rekei tuikarage tukihogira mundu na uria ungi, tondu Jesu e mutharabai-ini ona ekitwo maundu maria mothe ekirwo, ona ahũrĩirwo mĩcumari aigire moherei matiri uria mareka, moherei matiri uria mareka. Oguo ohera mundu ucio ungi ona ngoro ni akuhitiirie, ohera mundu ucio ungi ona ngoro ni nduraigua ukimwenda, muohere thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei turekanire mehia, rekei tuhanire mehia, rekei tuiguane mundu na uria ungi, nigetha tondu ucio niguo honokio uria twitirwo, tondu kunu kuo gwitikia kunene. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuthie na mbere ya Thessalonike wa mbere kwanjĩrĩria 5 mũrori witu na utukinyite muhari wa 9 akigono kirathi gitutongoragia twikare ciana cia ũtheri, tume nduma-inĩ ĩrĩa tumanĩirie andũ a gũkũ thĩ, ithuĩ twikare twĩ ciana cia ũtheri na tuthiage na ũtheri. Ona kiugo igatwĩra tutigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ. Nĩ ũrona andũ nĩ makomete toro, ũkaigua nĩ manjia kwarahũka gũkĩrĩra kĩgongona, no ithuĩ twĩta kĩgongona gĩa Theophila twĩ ciana iria irathiĩ na ũtheri, nĩ twĩohete nginya gĩtukũ gĩa kuga ithuĩ nĩ tũgũtungata Ngai, tukauga ithuĩ tũtigũkoma toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, ithuĩ tũtigũkoma toro ũrĩa ũkometwo ona nĩ ndungata iria tũrerirwo ciamũrĩtwo, iria cithugundagĩra ndungata iria ingĩ ũru. Ithuĩ twĩ ciana iria tũgũthiĩ na ũtheri, kiugo Ngai wa muoyo mũrathime, tugithie na ũtheri ũyũ wa Kristo. Ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na igatwĩra tuikare na thayũ, ona tuikare twendanĩte, nĩ tondũ Kristo tũrerwo arokota mũici. Kĩguo tuthie na mbere twĩ mũraini wa 9, tondũ Ngai ndatũtuire akũrakarĩrwo, no gũtua atũtuire akũhonokio ni undu wa Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai witu tiwa kurakara gutinda warakarite, tutiri akurakarirwo, niguo twetirwo korwo ni twari athure tutingetirwo kigongona-ini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ko Ngai ndatwendete tutingiokire kigongona-ini, ko Ngai ndatwendete ndangitwitire honokio. Bwana Yesu asifiwe. Oguo tutiari akurakarirwo, twari akuhunjia kiugo kia Ngai. Oguo tweherie marakara thiini witu, eheria marakara mwari na ithe witu, muru na mwari wa ithe witu kigongona-ini, eheria ruthuro kigongona-ini, eheria mang'urika kigongona-ini, mwari na wa ithe witu, eheria rumena mwari na wa ithe witu, tondu Ngai ndari aguturakarira, ti akurakarira mundu ucio ungi, tiga kumena mundu ucio ungi, tondu Ngai ni wendo. Bwana Yesu asifiwe. Korwo twari akurakarĩrwo tũtingiokire thamaki-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ, nĩkĩo atwĩtire, agĩtwĩtĩra honokio ũyũ, agĩtũthurĩra honokio ũyũ, nĩgetha twaragĩrie Jesu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũtirakũrakarĩrwo, nĩgetha twaragĩrie kiugo kĩa Ngai, tũrĩ a wendo. Nyende Kariuki, nyende mũndũ ũcio ũngĩ, nyende cameraman, nyende andũ othe, nyende andũ a kigongona, nyende ndungata cia Ngai, twendane,
twende ndungata ya Ngai Bishop John Githire tumwende oria atari tumwende twende Pastor Lucy Njoki twende andu othe twendane tutige kurakaranira tondu Ngai witu ni wendo ko twari akurakari tutingiokire uthamaki-ini wa Ngai tutingihota kuhunjia kiugo giki uguo andu aria me ndumaini matingihota kwaria kiugo giki kia Ngai tondu maihũrĩtwo ni ungumania maihũrĩtwo ni rumena rutingihota gutukana na wendo. Bwana Yesu asifiwe. Uguo tutiari akurakarĩrwo ni Ngai twari aguthurwo tuhunjie kiugo kia Ngai twari akwendekana nigetha twaririe thamaki wa Ngai. Uguo we ni wathurĩtwo mutumia uyu we ni wathurĩtwo mwanake uyu muiritu ndwari wa kurakarirwo wari wa kwendekana uthamaki-ini wa Ngai wari guthurwo uthamaki-ini wa Ngai nigetha waririe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai igũrũ mũno. Aria mari mbere anabii aria mari mbere riu matire ho riu ni anabii aria matungatwo ni Ngai na roho. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha matungate Ngai ithuĩ tũrĩ anabii ahinda rĩrĩ ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri ahinda rĩrĩ twaririe thamaki wake tutire akũrakarĩrwo ni Ngai. Ũguo tũthaithe Ngai witũ atwehererie marakara no ngoro Ngai witũ nĩ atucukĩra marakara no Ngai witũ nĩ atucukĩra rumena tuthaithe Ngai thaitha Ngai no Ngai nĩ agũcukĩra rumena nĩ agũcukĩra marakara akwehererie marakara akwehererie mang'ũrĩka nigetha uhote kuhunjia Ngai nigetha uhote kuga Jesu ni mwathani. Ndũngĩhota kuga Jesu ni mwathani ũihũrĩtwo ni marakara ũihũrĩtwo ni matũkũya ũihũrĩtwo ni kunyarana. Ndũngĩhota kuhunjia Ngai ũihũrĩtwo ni mang'ũrĩka. Tũtingĩhota kwarĩria thamaki wa Ngai ngĩkorwo ndĩ muohe ingĩkorwo ndĩ mũnyite ingĩkorwo ndĩ mũrigicĩrie nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ndingĩhota kumbũra Jesu nĩ mwathani. Na tondũ nĩ tũrohorirwo na tondũ nĩ tũrakũũrirwo na tondũ nĩ tũrarutirwo maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ tũrohorerwo kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkĩarĩrĩrie. Rekei tũkorwo tũtarĩ na marakara rekei tũkorwo twĩna gĩkeno rekei tũkorwo twĩna thayũ tondũ korwo twari akũrakarĩrwo tũtingĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai korwo twari akũrakarĩrwo tũtingĩhota gũtũmwo. Rekei tũthurĩtwo nĩgetha tũtũmwo tũkahunjie thĩ yothe tũthurĩtwo nĩgetha ũthurĩtwo wĩ hau bũrũri-inĩ ũrĩ acio me mabũrũri ma nanja mathurĩtwo marĩa atũmwo Jesu Kristo we wĩ hau ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tondu twĩ gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũrahunjia tũrĩ na inyuĩ mũkerorera kũrĩa mũrĩ mũgatwĩrorera kũrĩa mũrĩ mũgathikĩrĩria kũrĩa mũrĩ mũtuĩtwo atũmwo kũu mũrĩ mũtuĩtwo ambassador kũu mũrĩ mwarĩrie Jesu Kristo. Ũguo mũtiarĩ akũrakarĩrwo gũtirĩ bũrũri warĩ wa kũrakarĩrwo tondũ Ngai nĩ amenyaga he mũndũ agathura na he mũndũ onete wa kwarĩria kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na mbere owe wakuire ni ũndũ witũ nigetha tũgatũrania nake ona tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete. Amen. Owe wakuire ni ũndũ witũ nigetha tũgatũrania nake ona tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete. Kuri andu makomete me thĩinĩ wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Acio magokĩra na maũndũ marĩa ma mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Magokĩra na maũndũ marĩa makomire menamo. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa tũgakorwo twĩ muoyo na ithuĩ tũkagarũrwo mwĩrĩ tũheo mwĩrĩ wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Jesu nĩ ũragĩra kanitha kuri aria magakorwo makomete kuri aria magakorwo maiguĩte. Bwana Yesu asifiwe. Kuri aria magakorwo me kiugo-inĩ kĩa Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ tũcũthĩrĩirio mũno. Ndamwĩra atĩ andũ arĩa makomete me thĩinĩ wa mwathani magokĩra na mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Magokĩra mathiĩte ikenero. Arĩa magakoma matarĩ thĩinĩ wa mwathani magakoma maroretio mwaki-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. He rwĩmbo rugaga arĩa magakoma me nduma-inĩ na andũ arĩa magakoma matetĩkĩtie Ngai magokĩrĩra icua-inĩ rĩa mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa magakorwo makomete me thĩinĩ wa mwathani magokĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai magokĩrĩra muoyo-inĩ
thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo Jesu we twitikitie, Jesu no watukwiriire, Jesu no watuhonokirie, Jesu no watutire igongona muthenya barigici, Jesu noe mbare ya Yusufu arutirwo igongona, mbare ya Yusufu yarutirwo igongona, Jesu akionekana. Bwana Yesu asifiwe. Mbare ya Yusufu yashagurirwo, Jesu akionekana. Uguo Jesu niwe twihokete, Jesu niwe hinya witu, Jesu niwe muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Aria maracambia Jesu mucambiei muno, no niwe woka eta muthamaki wa muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Niwe wakuire na akiriuka, inyi mwirigitwo, cokererai Mwathani na ni akamuiguira tha, na ni mukona muoyo utagathira mwacokerera Mwathani. Uguo Jesu thakame yake, gukua gwake, kuriuka gwake nikuo gukaheana muoyo. Hinya wa Jesu ulionekana aria kuri aria metikitie, hinya wa Jesu ulionekanaga kuri aria athurite na akamura thiini wa ritwa ria Jesu. Waikara kuraihu ndukumenya nyumba kiria githiini wa. Bwana Yesu asifiwe. Aria meguikara kuraihu na kiugo kia Ngai matikumenya kiugo kia Ngai kiria githiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Matikumenya ugi uria wi thiini wa kiugo kia Ngai. Uguo kai kwi Jesu, Jesu thakame yake ijigo mutharabaini na ina hinya. No waikara kuraihu, Jesu ndumenya ni ahonokanagia, Jesu ndumenya ni ahonanagia, kigongona kia Ngai ndumenya ni kihonanagia. Ukai kigongona-ini kia Ngai muohorwo, ukai kigongona-ini kia Ngai muninirwo mathina thiini wa ritwa ria Jesu. Jesu niwe muthamaki wa thamaki. Aria marwarite marohona, aria mari na ruo Ngai twara maninira ruo, aria manyamarikite Ngai twara manyamarura thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu Jesu niwe mwene ohoti, niwe mwene hinya, niwe warutirwo niwe wakuirwo mutharabaini, niwe wariukire, niwe waingirire kwa ngoma akigira cabi cia gutuhingurira. Uguo Jesu niwe twihokete, Jesu niwe hinya witu, Jesu niwe gikeno gitu, Jesu niwe ugatuhe muoyo, niwe ugatugira, niwe ugatuhe muoyo wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twiririe Jesu uyu tondu niwe uthamaki wake utagathira, gigo yake gitigathira, egutura tene na tene. Uguo rekei twiririe Mwathani, rekei twiririe Jesu, tutigane na maundu ma guthira, tutigane na maundu ma guku thi tondu ni magathira. No Jesu niwe hinya witu, atwirire muthenya wa ira ni aturiukiirie maundu, niwe murata witu. Athire kwa Lazaro agituika murata, athire kwa Lazaro agituika wa kuriukia maundu maria makuite, athire itura ria Bethania agika maundu manene, akihonokania, agika maundu maria matari monwo, maundu ma magegania. Tondu ni Ngai niwe murata witu, niwe tuite kigongona iki murata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kigongona iki ni murata wa Ngai, kirekanitio na murata Jesu witu. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twiririe Jesu uyu, kiri twiririe honokio wake, rekei twiririe thamaki wake, rekei twiririe kiugo kia Ngai, rekei tuthiage na uthingu na utheru na uhoro wa ma, na maundu maya mothe Ngai witu ni aoka guturiha. Jesu arathime kiugo giake. Amen. Thank you kwi Ngai ni hutukinyite. No tuguthii na mbere na Ngai wa muoyo murathime inyuĩ eroreri. Kiugo nĩ kĩratwĩra ũhoro wa gũthiĩ na ũtheri. Kiugo nĩ kĩratwĩra twĩkare thĩinĩ wa Ngai twĩna ũtheri, twĩkare thĩinĩ wa Ngai tũterigĩtwo, twĩkare thĩinĩ wa Ngai tũtakomete toro, twĩkare thĩinĩ wa Ngai twĩiguĩte maũndũ-inĩ me mothe. Na kiugo kĩu nĩ kĩandeithia ndungata ya Ngai ĩgĩthoma, ta tũthiei o hanini nĩgetha twĩngĩre thĩinĩ wa mathaithana tũhoere maũndũ marĩa maroneka ta makomete, tũthiĩ thĩinĩ wa mathayũ. Kiugo kĩu nĩ kĩa ndongoria thĩinĩ wa mathayũ atĩ Ngai nĩ aroka ta mũici, andũ a Ngai twĩkare twĩiguĩte. Amen. Nĩ tondũ tũtiũĩ kahinda kana ndagĩka kana mathaa ma Ngai witũ gũcoka. Nĩ tondũ atwĩraga ithuĩ twĩ wĩra wa moko make, na no oke anytime, na gũtirĩ mũndũ ũmũragia kĩũria.
nĩ tondũ nĩwe watũmbire. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩ tũraiguĩte mũthenya wa ira, na nĩ kiugo kĩraneneheire mũno atĩ o torĩa kiugo gĩatũra thĩinĩ wa Athesalonike tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka. Amen. Kĩrarĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 ũhoro wa gũikara matawa maitũ mena maguta. Amen. Tũtigaikare matawa maitũ matarĩ na maguta. Amen. Nĩ tondũ twerwo Ngai aroka ta mũici na gũtirĩ mũndũ ũĩ ndagĩka na ithaa. Kiugo reke tũthome hau 24 Mathayo 24 kwanjĩrĩria 42. 24. Kĩrauga atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩhũgei nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa wa Mwathani wanyu agoka. Mwathani agocwo. Amen. Andũ a Ngai nĩ tũikare twĩiguĩte na twĩhũgĩte, tũkorererwo nĩ mũthenya wa Ngai twĩkeno-inĩ iria cironeka mũhuro wa riũa. Tũtigakorwo twĩ maũndũ-inĩ maitũ, no rekei tũkorwo twĩharĩirie nĩ tondũ tũtiũĩ mũthenya wa Ngai witũ wa gũcoka, na aratũra ithuĩ twĩ wĩra wa moko make. O ta ũrĩa nawe ũngĩthiĩ mũgũnda waku we ũrĩa ũrĩmaga, kĩrĩa ũhandĩte wĩigue mũthenya wa ũmũthĩ atĩ bei ya indo ici ũhandĩte mũgũnda waku nĩ ciongerereka, ũgũthiĩ mũgũnda ona nĩ iratigĩtie hanini ikome gũkũra wega, ũthuge reke ng'ang'ane na bei ĩrĩa ĩkuo. Onake Jesũ witũ noguo agũka, tũtigũkorwo twĩharĩrĩirie tondũ ithuĩ twĩra wa moko make. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩhũgei nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ menyai atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka, Mwathani agocwo, atĩ niĩ hakwa mwene ingĩamenyete mũthenya ũrĩa Ngai egũka. Kiugo kĩrauga mwene mũciĩ angĩamenyete mathaa ma mũici magũka rĩ, tũthiĩ na mbere. Egũka nĩ angĩakoretwo eiguĩte na ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Mwathani agocwo. We wĩ hau ũtũũro-inĩ na Ngai, ũngĩramenya mũthenya wa gũka kwa Ngai, ũngĩrĩ mũhonoku thaa ici. Nĩ tondũ mwene mũciĩ ndamenyire mũthenya wa mũici wa gũka. Arauga ingĩamenyete ndagĩka na thaa cia mũici ekũingĩra thaa 7, ekũingĩra ũtukũ, ekũingĩra mũthenya, nĩ angĩakoretwo eiguĩte. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩratũra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtiũĩ mahinda ma Ngai witũ ma gũcoka. Na nĩkĩo ratũra atĩ tũikare twĩhũgĩte, tũtigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, tũkorwo twĩ ciana cia ũtheri, tũthiage na ũtheri, twĩyohe nginya gĩtuko, nĩ tondũ tũtiũĩ mũthenya ũrĩa egũka. Na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete ndagĩka ĩrĩa mũici aroka rĩ, ndangĩakomete. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ eroreri aitũ mũkorwo mwĩiguĩte, mũtikaigue matũhũhũ marĩa maraiguĩkĩka gũkũ thĩ, atĩ muge ona niĩ ndauma kĩgongona-inĩ kĩu. Mũthenya wa ira tũrerirwo kĩgongona kĩna Ngai, we no rĩngĩ ũtarĩ na roho wa Ngai. Kiugo ikarai mwĩiguĩte, mũkĩmenyaga ona inyuĩ mũtiũĩ mũthenya wa gwĩka atĩa. No gũkorwo Saitani ekũhetũkĩra hau ndagĩka ĩmwe, gũkorwo ũcio nĩguo mũthenya Ngai, ndagĩka ĩyo Ngai nake nowe arahĩtũka. Kiugo we waigua matũhũhũ, wethiĩ na mbere kũmathia Ngai, wethiĩ na mbere gũkorwo matawa maku mena maguta. Ndũkareke matawa maku, maguta maku maiywo nĩ rũciũ mũru. Ndũgakome, tondũ wakoma toro ũrĩa ũkometwo gũkũ thĩ, atĩ wĩ mwanake wĩ mũirĩtu no ũthire ikeno-inĩ cia kũnyua njohi, cia ũhũri wa ũmaraya. No ũcio nĩguo toro ũrĩa tũrerwo andũ a gũkũ thĩ makomete. Imagine ũkoretwo ũkomete toro wa gũkũ thĩ, Mwathani akũgĩre. Na twĩragwo
kũrĩa igũrũ nĩkuo tũgakenanagira na araika. We ũkorwo wĩikaro-inĩ cia gũkũ thĩ na ndũĩ ndagĩka na thaa cia gũka kwa Ngai, ũkorererwo wĩ maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ, Ngai agĩcoka. Mwathani agocwo. Kiugo mũrata wa Ngai, ũndũ wothe ũkũigua ndũgakurute wega-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ okorwo ĩyo ndagĩka nĩyo Kristo aroka, tondũ twerwo mwene mũciĩ angĩamenyete ndagĩka ya mũici gũka ndangĩakomete. Kiugo nĩkĩo tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, toro ũrĩa ũkometwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra ithuĩ tũngĩrĩa a gũkũ thĩ-rĩ tũtingĩmenagwo, ona nĩ tũngĩendekaga mũno, no tondũ rĩu tũrĩ a mũciĩ wa igũrũ nĩkĩo andũ matũmenete. Kiugo waigua we ũmenetwo ũmenye wĩ wa Ngai, ndũrĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ tondũ andũ a gũkũ thĩ matũraga na rũmena, matũraga na rũthũro, no we wĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ no nginya ũmenwo gũkũ thĩ. Nĩ tondũ gũkũ thĩ kũrĩ ona andũ a gũkũ thĩ, no ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega atĩ tũrĩ a mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Kiugo nĩkĩo kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũcio wĩhũgei nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agoka. Ĩndĩ menya ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa iria mũici egũka nĩ angĩakoretwo eiguĩte. Mwathani agocwo. Tũramwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũtuĩke a kwĩigua, mũtuĩke a kwĩmenya. Kũrĩa we ũrona tũrauma njĩra-inĩ cia Ngai, kũrĩa ũrona tũrahĩtia maathani ma Ngai, atĩ ona nduonekaga mũthenya wa Thabatũ, ndũĩ kana mũthenya ũcio ũregete gũtĩa mũthenya wa Thabatũ nĩguo Ngai egũka. Ndũĩ mũthenya ũcio ũrauga atĩ reke nyambe ngome ndigũthiĩ kanitha ũmũthĩ, ũkorwo ũcio nĩguo mũthenya wa Ngai wa gũka. Na tũrerwo mwene mũciĩ angĩamenyete mathaa marĩa mũici aroka angĩakoretwo eiguĩte. Na nĩkĩo tũrerwo tũtigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, nĩ twĩiguei, nĩ twarahũkei andũ a Ngai, nĩ twĩhumbei gĩtukũ, mũtikareke Saitani aiye maguta manyu, nĩ tondũ mũkũhana airĩtu aya atano arĩa mehokire atĩ arĩa angĩ nĩ megũtũgaĩra maguta, no kwarĩ too late, tondũ Kristo nĩoki agĩkora arĩa marĩ na maguta meiguĩte na matawa mao makanĩte. Kiugo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ hau ũrĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia mũhuhu, ona nĩtũragwo tũtigathikĩrĩrie ndeto cia iheti. Kiugo tiga gũcithikĩrĩria, we wĩikare wĩ thĩinĩ wa Ngai, kĩrĩa we wahandirwo. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie kũmenya ũhoro wa ma, ũgĩcoka gwĩka maũndũ maku no tũrĩka, na nĩ warĩkirie kũmenya ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthingu no theru, ũcoke gwĩka maũndũ maku no tũrĩka, gũtirĩ igongona rĩngĩ ũkarutĩrwo. Nĩ tondũ ũngĩtigana na ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ma-rĩ, wĩtongorie na mwĩrĩ-rĩ, ũthiĩ ũkahoe mwaki wa kũngĩ-rĩ, nake Kristo akorwo ndagĩka ĩyo nĩ aroka-rĩ, kiugo kĩratwĩra gũtirĩ igongona rĩngĩ ũkarutĩrwo, kĩrĩa ũgetererwo nĩ kĩmako kĩnene na mwaki ũtagathira. Mwathani agocwo. Ndungata ya Ngai ĩgĩtwĩra atĩ kĩrĩa ũrugaga kĩu no kĩo ũkagetha. Kiugo kĩrĩa ũkũruga mũthenya wa ũmũthĩ kĩu nĩkĩo ũkũrĩa. Kĩrĩa ũkũruga mũthenya ũcio wa Kristo agĩũka kĩu nĩkĩo ũgeka atĩa, ũkaihũrĩrwo mũthenya wa Kristo wa gũka. Mwathani agocwo. Kiugo-rĩ tũikare twĩiguĩte, tũtigakome toro ũcio twerwo, nĩ tondũ ithuĩ twerwo tũrĩ a gũthiaga na ũtheri. Ona waigua matahũhũ makiuga nganga, tiga gũthikĩrĩria, we kĩrĩa warũmĩrĩire-rĩ nĩ warũmĩrĩire. Mwathani agocwo. Ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ menyai ũũ atĩ twĩ Mathayo 24 kwanjĩrĩria hau 42 ĩndĩ menyai ũũ atĩ mwene mũciĩ angĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka nĩ angĩakoretwo eiguĩte, no ndangĩarekire nyũmba yake yenjwo. Mwathani agocwo. Ndũkareke kĩrĩa Ngai akũhandĩte thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru
Saitani atuike wa gukiya mwathani agocwo kioguo nduri uraigua umenye ni Saitani arauka kwenda kwenja kiria Ngai ahandite thiini waku kioguo murata wa Ngai wikare wiiguite ni undu ucio ri ona inyue ikaragai mwihariirie mwathani agocwo ikaragai mwihariirie tigai gukoma toro tigai gukorwo mugithie na nduma ithu twerwo turi otheri mwathani agocwo na ndungata ni atutariria maundu maria monekaga utuku no kiugo kiratura atiriri ni undu ucio ri ona inyue ikaragai mwihariirie mwathani agocwo guka gwa Kristo mwathani agocwo ni tondu Saitani ni enda kuiya kiria gi thiini witu ni tondu ni aramenya mahinda na mathaa ni makinyu mwathani agire kanitha wake na nikio raigua andu marokirira kigongona ni tondu ni maramenya onao Saitani ni aramenya na agataukwo mwathani akuhiriirie guka riu arenda kuhitithia ahitithia ciana cia Ngai ahitithio na makiria ahitithia aria amure kiuguo wona ndungata iria turerirwo ati iria njitiririe maguta igika maundu maria waogogu maundu matari mega ukamenyaga Saitani ni arikitie kumenya ati Kristo ni araiyira kanitha na Kristo ni araiyira ciana ciake na nikio kiugo kiratura ucini wa muthenya wa muthi mutigakome toro arahukai andu a Ngai ni tondu mutiramenya muthenya wa Kristo wa guka kiuguo muona na ndungata igithi na njira iria itagiriire mumenye Saitani ni arataukwo akamenya ati Kristo akuye gucoka na nikio kiugo kiratura ati ni undu ucio ona inyue ikaragai mwihariirie mwathani agocwo utikae kaundu na kanini agoka gukuruta wega-ini wa Ngai ikara wihariirie murata wa Ngai Saitani arandoka kuja kiria gi thiini waku ona waigua kiuga kigongona kihana kana gitarie we kiria witikitie we turonyitiriire na gutikae ona undu ona umwe ungiuka we nyenyie witikio waku ndukareke gukoma toro ria urakomwo ni andu a guku thi Saitani kio raigua araingirira andu akaingirira nginya ndungata cia Ngai nigetha ahitithie mburi cia Ngai nigetha ahitithie ciana cia Ngai mwathani agocwo no kiugo kiratura atiriri ikaragai mwihariirie ni gukorwo mwathani agocwo ni gukorwo muru wa mundu ni agoka thaa iria mutegerereirie mwathani agocwo muru wa Ngai ni aroka theria muteharireirie mwathani agocwo andu a Ngai mutigakome toro mwathani agocwo andu a Ngai mutikahoithio mwaki wa kungi mwathani agocwo tungatai thiini wa uthingu no theru no horo ria wi wama mwathani agocwo ni tondu twerwo muru wa Ngai ni aroka theria mutekete atia muteharireirie kiugo andu a Ngai mutigakome toro muthiage no theri mwiyohei gituko mutungatire Ngai mwiyohei matharaita ma gutungatira Ngai mutigathikiririe mihuhu ya Saitani ni tondu ni arataukwo akamenya arenda kuhingicithia na nikierirwo oka aharurukirio guku thi na nikio turerwo aracanga ta muruthi ugietha ki kuria kiugo murata wa Ngai tamenyai ati mwathani ni aroka nake Saitani no gucanga aracanga agietha gia kuria kiugo waigua muhuhu na kou ukamenya ucio no Saitani ucio no muruthi uretha gia ki gia kuria tondu Saitani ndenda ukahie nyika no muikara no thingu no theru ithu tugakorwo tukiruhia Ngai witu Saitani twerwo eohe mukiro uria na ithu twi mukiro uyu erorere gaturume akiinia andu ake ngiri nyingi mwathani agocwo kiugo muikare mwihari riu ri ngombo iria ihokete na njugi ri mwathani agocwo 245 tekitsokre ni undu ucio tekitsokre 44 arata Ngai ni undu ucio ona inyue ikaragai mwihariirie ni gukorwo muru wa mundu ni aguka thaa iria mutegereire riu ri ngombo iria
ĩhokete na njugi nĩ ĩrĩkũ? O ĩrĩa yatuirwo nĩ mwathani wayo mũramati wa nyũmba yake. Ĩheage andũ a mũciĩ irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Mwathani agocwo. Gũkena-rĩ nĩ ngombo ĩyo ĩrĩa mwathani wayo agoka amĩkore ĩgĩikara o ũguo. Mwathani agocwo. Ĩgĩkaga o ũguo. Atĩ gũkena nĩ ngombo ĩyo mwathani wayo agoka amĩkore ĩikarĩte o ĩgĩkaga o ũguo. Mwathani agocwo. Kiugo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũramwĩra, kiugo gĩatwĩra tũikare na ũtheri wa Ngai, nĩ tondũ tũtiũĩ mathaa na ndagĩka ya Ngai witũ gũcoka. Mwathani agocwo. Kiugo kĩratwĩra tũtigekere ta airĩtu aya atano marĩa kĩgu, tũikare na ũtheri wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ tũtiũĩ ndagĩka na ithaa ya gũcoka gwa Kristo. No gũkorwo we ũreĩra atĩrĩrĩ, reke nyumagane nyambe ngahoya mwaki wa kũngĩ, nĩ ngahonoka next year. Mwathani agocwo. Kana wĩ ũkauga atĩrĩrĩ, reke nyambe njĩkeke tũmaũndũ twa gũkũ thĩ, nĩ ngahonoka next year. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndũĩ ndagĩka na ithaa cia gũcoka gwa Kristo. Ndĩrarĩ na mwana njĩtaga Aniko, na aratuĩkire wa kũrĩo nĩ mũtwe na arahurũka hau. Onake ndaroĩ ndagĩka ya gũka gwa Kristo. No ũkorwo ithuĩ tũkoragwo na twĩcirĩtie kũrwara mũno nĩgetha ũtuĩke wa kũhurũka. Mwathani agocwo. No ũcio arahutirio nĩ mũtwe within 10 minutes ararĩ mũthiru. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra tũikare matawa maitũ makanĩte. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ tũtiũĩ ndagĩka na ithaa cia gũcoka gwa Kristo. No ũkorwo wetagĩrĩra atĩ nĩ ngarora mweri mũgima, nĩ ngera mũtungatĩri ũkaũhoere honoke nĩgetha ngathi kwa Ngai ndĩ mũhonoku. Aca, tũtiũĩ ndagĩka na ithaa. Ndagĩka ĩno Ngai akwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ndarĩkĩtie na ithuĩ, atũhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũtungate twĩna ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo. Tũikare wega-inĩ wa Ngai, tũtigakome arata a Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tũikarei tũiguĩte mahinda maya, nĩ tũthaithanĩrĩrei kĩgongona andũ a Ngai, nĩ tũthaithanĩrĩrei ndungata citũ, nĩ tondũ Saitani arauka kwenda kũhĩtithia nginya acio amũre. Mwathani agocwo. Tũririkane athuri, tũririkane atumia, tũririkane anake aitũ, nĩ tondũ Saitani ahĩtĩte na njĩra ciothe akĩenda kũhĩtithia ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Tũririkane nginya ndungata na tũgacokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩ atũhete ndungata njega ĩrũmĩtie ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, tũgĩikara thĩinĩ wa Kristo, twĩharĩirie gũcoka gwake, twĩharĩirie akĩgĩra kanitha, twĩharĩirie akĩgĩra andũ ake, twĩharĩirie gũtũũrĩra wega-inĩ wa Ngai, na twĩharĩirie gũgakenanĩra na Kristo. Kiugo wĩ hau, waigua ũkĩhoithio mwaki wa kũngĩ ũrĩa ũtetĩkĩtie, menya ndũĩ ndagĩka na ithaa. Kĩrĩa we wĩtĩkĩtie na ngoro yaku, rũgamia kĩo mũthenya wa ũmũthĩ, rũgamia kĩo matukũ matarĩ mũthia. Mwathani agocwo. Ndũkareke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame oke kũhoria tawa waku. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ no ahorie second ĩmwe, within second ĩyo Ngai atuĩke nĩyo aroka. Mwathani agocwo. Mũrata wa Ngai wakĩũrĩra nĩkĩ? Na ũthamaki wa Ngai nĩguo mwega. Mwathani agocwo. Kiugo tuikare na ũthingu. Wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, ũkotungatĩre Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũrona maũndũ ciana citũ ciũrĩire ũnyui-inĩ wa njohi, ona ũhũri wa ũmaraya, ihiko cia anake cia atumia,
mwathani agocwo na tutiũĩ ndagĩka ya gũka gwa Kristo. Ithuĩ ũkai nyũmba-inĩ ya Ngai tũrũgamage na bũrũri tuthaithanagĩrĩre kĩgongona tuthaithanagĩrĩre ndungata citũ nĩ tondũ kaba mwena wa Ngai mwathani agocwo na nĩ tũramenya atĩ mũthenya ũcio karumbeta gakĩhuhwo nĩ tũgakenanĩrĩra na Kristo witũ. Kĩoguo arata Ngai arĩa me bũrũri witũ wa Kenya ona arĩa me mabũrũri ma nanja tũikare tũrũmĩtio thingu na tũtikenyenyio nĩ maũndũ marĩa tũraigua. We kĩrĩa ũnyitĩte nyitĩrĩria kĩo ũkĩmenyaga nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ona waigua ndeto irĩkũ we wĩraga mwathani nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kiugo macio mangĩ nĩ mũhuhu wa Saitani akĩenda kũhĩngĩca andũ ake. Mwathani agocwo. Kiugo andũ a Ngai mũthio na mbere gũikara thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na tũkĩmenyaga atĩ tũtiũĩ ndagĩka na ithaa na tũtigakome toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ. Mwathani agocwo. Arahũkai tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai nĩ tondũ ĩno no ndamathie ĩracangacanga ĩgĩetha gĩa kũrĩa. No ithuĩ tũrera mwathani twĩta kĩgongona gĩa Theophilus tũnyitĩre ndamathie ĩno nĩ tondũ ndungata ĩratwĩrire kaburi-inĩ ona nĩ kiugo kĩrauga kaburi-inĩ ndũgocagĩrwo kaburi-inĩ ndũinagĩrwo na ithuĩ tũtirathiĩ kũu no nginya twambe tũhunjĩrie andũ aya mahonoke na magwĩtĩke nĩ tondũ tũtiũĩ ndagĩka na ithaa. Kĩoguo ũtũhithĩre ndungata itũ ũtũhithĩre arĩ na ithe witũ nĩgetha tũhunjie ndũmĩrĩri yaku nĩgetha andũ macokerere Ngai nĩ tondũ matiũĩ ndagĩka na ithaa ya gũka kwa mũrũ wa Ngai. Kĩoguo Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ na mbere harĩa tũtigĩtie na Ngai no mwega. Tũkũina rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mathaithana nĩgetha nake wa sister tutongorie na ihoya tũgĩthiĩ na mbere. Tũkũina rwĩmbo namba 354 mwai wa gĩthima na Ngai wa muoyo amũrathime. 354 mwai wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithi ũkĩharũrũka o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe ndũkanone kayũ kaũru. Tũthiĩ na mbere. Mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithi ũgĩkĩharũka o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka. Wĩumbaga nguo ya tha warĩkia waririkana mũrũgũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe nĩwĩtheragia ũruru. Ihũkanio rĩaku nĩ inene na mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũgĩka wega no gakeno gĩkaũ nĩ ũndũ ũcio cierĩ nĩhunjagia nacio. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tondegereirwo na ti-itherũ mbara nĩyumĩrĩire. Ngakenaga ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjiarĩire atĩ ndĩ hamwe nawe ndũkahotana. Nyumĩrĩirwo nĩ thũ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku magĩita maya mothe nĩũramona. Ndũrĩrare
ithe saria kumwana mwathani agoco. Amen. Ino mwega. Amen. Ketuthie 423. Ngenda tuingirire thiini wa mathaithana. Mathaithana makwa baboroke maigua tondu ndire mungu gikaira thi urojigwa toria waiguire Ayubu ukimuninira thina na mirimo ukimuninira thina na mirimo nungithera iguru ingigikaira Uyuirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio warutire mũrũ waku wa mũmwe na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba kuma wa nyũmba baba ndũire njaragia Uyuirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũ waku igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũ waku igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu ni wamuthurite igongona tondu ni wamuthurite riu ndiri undu ingikiuga mwathi wakwa undu uria thioneire kirira giaku ni wamenyete gitumi gia kunyumba na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova mathaithana makwa baboroke maigua tondu ndirĩ na ũndũ ingĩgĩkaĩra thĩ ũrojigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ukimuninira thina na mirimo nungi thina iguru ingigikaira Uyuirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũ waku igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũ waku igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte. Amen. Amen. ndagucokeria ngatho ruciini wa umuthi ikwonera kiugo giaku njira ruciini rwa umuthi nitwarutuke kiugo tuikarage tuiguite hindi ciothe tondu mwathani agoka to utuku Jehova reki tuikage maundu ma uthingu thingo ciothe turumie nginyo cia Jesu Kristo kigongona kia matuni ndagucokeria ngatho ni undu wa eroreria itu aria me TV-ini aria marererera online kigongona kia matuni nitwaingi maguraga bundles aingi makariba wifi kigongona kiatha maririkane ruciini rwa umuthi marugamagia maundu maingi Jehova getha metikire guthikiriria kiugo giaku Ngai nitwite wira wa tuhu marutaga irebi na ukamariba Murungu ritha nindagutia Jehova nitanenehia ritwa riaku Ngai ndagutia ni athuri na atumia kigongona-ini giki mwathani aria moka aria tucemanagia na uhingo ciothe
kigongona kia matuni ndakuhoya magitire Ngai ndakuhoya makinyirie tha ciaku Ngai mutura muoyo ndagucokeria ngatho ni undu wa ndungata ciaku Jehova Ngai kuma Bishop John Githire Mwathani Pastor Lucy Mwathani na tungatiria othe makoragwo rungu rwao Jehova ndakuhoya Mwathani umaririkane Ngai nitwimokaga gututungatira Mwathani ona makigeragira marito Ngai na matire makinya muthenya magatonia ngoro ciao ndi nyina mu Jehova matutungatagĩra na gĩkeno Ngai ona bara inditu Jehova ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ Mũrungu mwega hĩndĩ ya mabataro mao ma gũkaĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamaigua Jehova Ngai ũkamaiguĩra tha Mũrungu ũrĩ tha Ngai ukamaiguĩra tha Jehova Mũrungu ũrĩ hinya Mwathani Ngai moka gũgũkaĩra nĩ mabatara ma kĩgongona gĩkĩ Ngai yuhaga kũmathikĩrĩria Jehova rĩrĩa moka harĩ we tondũ nĩwe mangĩkaĩra mathĩna mao Jehova mathikagĩrĩrie mategagĩra gũtũkwatha nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũra muoyo moka gũgũkaĩra nĩ mabatara ma cirika kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguagĩre tha nĩ tondũ wĩ hinya Mwathani ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reki gĩkeno gĩaku nĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wao Mwathani makiumagara Jehova ona magicoka kĩgongona kĩa matu-inĩ ndametirie mũraika arĩ hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai magitagĩra hingo ciothe Mwathani hĩndĩ ĩrĩa megetero mĩigwĩkĩka tũrũme ka ũthingu tuĩkaga wa kũmakunĩka na ithagu rĩaku Jehova mwene hinya wothe nĩtũĩ nĩũhotaga Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa kiugo gĩkĩ gĩtakinyĩire andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndakũhoya ũteme njĩra tondũ wĩ hinya Ngai reki kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ Ngai gĩkũrĩ andũ aingĩ Mwathani kĩmahonokie Ngai moke thamaki-inĩ waku tukugocithie ni tondu wi Ngai tweneana na kurwe rucinĩ rwa ũmũthĩ tukineana rwaru othe kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa me mathibitarĩ arĩa me mũciĩ Jehova mwene hinya wothe tuĩka wa kũmaririkana kĩgongona kĩa tha guoko gwaku kwĩna hinya wa kũhonia Mwathani guoko gwaku kwĩna hinya wa kũhora kĩgongona kĩa tha watambũrũkia guoko gwaku Jehova nĩmekwamũkĩra ũhonio Mwathani ona arĩa mena maruo tha ici na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya tha ciaku imakinyĩrĩre maiguĩre tha Mwathani mahũndũrĩre ũgima wa mwĩrĩ Jehova mahũndũrĩre hinya mĩĩrĩ-inĩ yao Ngai ciĩga ciao ciothe iria ina ruo Mwathani ciĩkire hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo Mwathani twaneana ciana citũ na kũrĩ we Mwathani iria i boarding school Ngai ona iria i macukuru primary school ciothe ciambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa tha magitĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ mekĩre hinya waku Mwathani tũrĩithĩrie me macukuru tondũ tũtiũĩ ũrĩa macukuru mahana Ngai no wĩho Mwathani maũndũ mothe nĩ mahotekaga Ngai twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua ona nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugi rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen and amen amen Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakige meyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wa nire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra
Nyodo wario Ligithiũrũrũkĩria Jeriko Matuko mũgwanja rĩkiunanga Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ guo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ thĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii kiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ukiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke Ngai nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai twakwambaria twagũkumia mũno Mwathani thengio nĩ gũtwĩhokera rũciinĩ rũrũ Ngai thengio nĩ gũtũtũma tũigue kiugo gĩaku Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria Mwathani ũrogocwo ũrokumio Mwathani tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki Jesu watũre nĩwe ũragĩra kanitha ndũratithia nĩ ũroka ũroka ta mũici ũroka hĩndĩ ĩrĩa tũteharĩirie tũteithie kwĩharĩria Mwathani tũteithie Jehova Ngai kwĩharĩria meciria-inĩ tũteithie kwĩharĩria ngoro-inĩ tũteithie Mwathani Ngai mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ tũkorwo twĩharĩirie Ngai Jehova nĩ tondũ we nĩwe wa matha maingĩ rĩĩtwa rĩaku rogocwo mũno rĩĩtwa rĩaku rambarara mũno Ngai thengio nĩ gũtwĩhokera rũciinĩ rũrũ Ngai thengio nĩ gũtwĩhokera mathaithana Mwathani thengio nĩ gũtwĩhokera rũciinĩ njatha-inĩ Mwathani Theophila Church Ngai rĩĩtwa rĩaku rogocwo mũno Mwathani twaneana Theophila Church moko-inĩ maku twaneana mũrata wa Ngai TV moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thamakĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rwĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai athuri othe mathamakĩre atumia othe na anake na airĩtu na ciana nini marũĩrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩra Bishop John Gĩthiĩ rũciinĩ Mwathani Pastor Lucy Njoki mũrũĩrĩre Mwathani rwĩra andũ othe Ngai na ndungata ciothe na ngombo cia wĩra waku Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai Jehova rwĩra andũ arĩa me mabũrũri ma nanja rwĩra andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa matwĩrĩra na arĩa matũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai twĩra moko maku Ngai gĩtũteithie tũkorwo twĩiguĩte twĩra moko maku Mwathani tũteithie Mwathani tũikare Jehova Ngai twĩmenyete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũikare twĩharĩirie Mwathani kiugo-inĩ gĩaku tũikare twĩharĩirie na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai twakĩhoya roho wa ũgĩ twahoya roho wa ũmenyo Mwathani roho wa gwĩtaũkwo Mwathani roho wa gũikara twĩiguĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndũkareke tũikare ta nduma Mwathani reke tũikare ta ũtheri reke tũikare ta mũthenya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũteithie Mwathani Ngai gũgweterera tondũ nĩ ũragĩra kanitha waku tũteithie kũhunjia kiugo gĩaku Mwathani tondũ nĩ ũragĩra kanitha waku Ngai tũteithie kwendana Mwathani na mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũragĩra kanitha waku Ngai twagũcokeria ngatho twakwambaria mũno Mwathani twakwambaria mũno Mwathani tũtigithũkanie na roho wa mbara tũtigithũkanie na roho wa njatũkano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtũrathimĩre Mwathani Ngai thayũ ũtũrathimĩre gĩkeno Mwathani ũtũrathimĩre wendani Ngai
kuhanira tuhanagire ni tondu we wi Ngai muthemba uria mwega tugucokeria ngatho mutura muo twetiria kigongona iki keno twetiria kigongona iki thayu twaregana roho wothe Ngai wa jatukano twaregana roho wothe Ngai wa ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetikia thamaki waku Ngai ni ugutukinyirira hinya waku ni ugutukinyirira thayu waku ni ugutukinyirira ni ugutuongerera witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha tukare twiguite Mwathani twetere gucoka gwaku Ngai tondu nduracoka na ihenya na nduratithia ni uragira kanitha waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo giteithia muthuri o Mwathani teithia mutumia o Ngai muiritu na mwanake mateithie Mwathani mwana o mwakahi na wakairetu mateithie Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuikare twiguite Mwathani tondu uragira kanitha waku Ngai Jehova twaithanira Ngai cameraman twaithanira camera women twaithanira Mwathani Ngai aria maratungata production ine Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aruti othe a wira Ngai kigongona giki Mwathani twamathaithanira na kurwe Ngai tuhotanire tondu we Ngai hotanira atumia itu hotanira athuri itu anake itu na iretu itu mahotanire beci itu mehotanire biashara citu cihotanire mawira maitu mahotanire mawira maria turaruta mahotanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona bũrũri waku Ngai witu Mwathani ũrohotanire nĩ tondũ we wi Ngai hotanira Mwathani kigongona gĩkĩ gĩaku gĩa Theophila Church Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndũ we wi Ngai twĩra moko maku Ngai tũhũthĩre ta kĩndũ gĩa wĩra ihinda rĩrĩ rĩa marigĩrĩrio thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai mũtheru twaona twacokia ngatho aithuothe tuge amen rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Furahimu nĩ agakena tugi wa Jehova kene tondu nĩguo kaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gatũrũme nĩ agakorwo thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanege ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩoto yote gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitio ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga e muoyo nake aregwa thiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
Neikame dona iga Lilia liaigirwo Sayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga e muoyo nake aregwa thiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme na iga rĩrĩa meigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia Ngai Baba ũguo nĩguo twoiga atĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro-inĩ kĩo gĩgatũma muoyo na kĩo nĩkĩo gĩgatũma ona arĩa angĩ mathiĩ mwaki-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ithuĩ twethurĩra Baba gũkagaya muoyo wa tene na tene Ngai ithuĩ twahoya gũgakenanĩra na gatũrũme ka ũthingu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tũĩ tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku Baba no twakũhoya mwathani ndũkareke tũthiĩ na ndume ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ gũkũ thĩ ĩno mwathani twakũhoya ndũkareke matawa maitũ mahore mwaki Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ wa tũrĩa tũtiũĩ ndagĩka na ithaa ya gũka gwaku Kristo mũrũ wa Ngai Baba wa matu-inĩ nĩ tũragũcokeria ngatho tũgĩkũhoya mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra mwathani tauga Baba witũ wa igũrũ ũka ũtũmemendere ũka ũrehe ũthamaki waku gũkũ thĩ Mũrungu mwega Ngai ũthamaki waku nĩguo twetie nĩgetha maũndũ marĩa mothe matũcokagia na thutha Baba ũthamaki waku ũtuĩke wa gũtũtawara mwathani twahoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkareke tũtorio nĩ maroho ma ndaimono Baba Ngai reke ũthamaki waku ũke kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai ndũkareke ndaimono ciũke kũhoria matawa maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkareke ndaimono ciũke kũhoria matawa ma thikĩrĩria itũ na erorire itũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkareke ndaimono ciũke kũhoria matawa ma arĩa matũroragĩra me mabũrũri ma nanja Mũrungu mwega Ngai reke ũthamaki waku ũke kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai reke arĩa matũroragĩra me mabũrũri ma nanja kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũthamaki waku ũtuĩke wa kũmaikaria Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ nĩ ũratwĩra atĩ nĩ mũrũthi ũracangacanga mwathani ũgakũhĩtithia andũ aku Mũrungu mwega Ngai twakũhoya twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa me mabũrũri-inĩ a nanja arata aitũ Mũrungu mwega Ngai ndũkareke monwo nĩ mũrũthi ũyũ ũracangacanga mũtũra muoyo Ngai ndũkareke monwo nĩ ndamathi ĩno ĩracangacanga Mũrungu mwega Ngai twamahitha guoko-inĩ gwaku na twahitha mathagu-inĩ mau kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahitha kĩruru-inĩ gĩaku arĩa tũtangĩkinyĩrĩka Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakũhoya Baba ndũkareke tũkome toro wa kwĩrigwo Mũrungu mwega Ngai no twetie toro waku ũrĩa waragĩria andũ aku Mũrungu mwega nĩgetha ũkĩmarĩria na ũkĩmatongoria Baba Ngai twahoya Baba toro ũrĩa Ngai mwathani waragĩria andũ aku me toro Mũrungu mwega Ngai twahoya gũthiĩ twĩ ciana cia ũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahoya gũikara na ũtheru waku Mũrungu mwega Ngai arata aitũ mwathanyĩra me mabũrũri ma nanja Mũrungu mwega Ngai twameteria ũtheru waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa ndamathi ĩrendete kũiya maguta matawa mao Baba wa matu-inĩ atĩ nĩgetha matawa mao mahore Mũrungu mwega Ngai twetie ũthamaki waku ũke Jehova wa matu-inĩ Ngai tweteria arata aitũ arĩa me mabũrũri ma nanja ũthamaki waku Mũrungu mwega Ngai nĩgetha ũtuĩke kũrũa na ũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno Mũrungu mwega Ngai nĩgetha ũtuĩke kũrũa na ũthamaki wothe wa nduma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha andũ aku matuĩke a gũthiĩ na ũtheri Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ ona mangĩkorwo nĩ mahoithĩtio mwaki waku ũngĩ Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ twameteria ũtheri waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai tweteria kĩgongona gitũ gĩa Theophilo ũtheri waku Mũrungu mwega Ngai twahoya mwathani kũrĩa ndaimono rĩenda kũhoria tawa wa kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai kana kũrĩa marenda kũiya anointing ya kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai twahitha kĩgongona gitũ mathagu-inĩ maku Mũrungu mwega Ngai twahitha kĩgongona gitũ harĩ we Mũrungu mwega harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ mũtũra muoyo Ngai twakũhoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ wa ũtuĩke kuonekanĩra kĩgongona gitũ Ngai twakũhoya mwathani ũtuĩke kuonekanĩra arata aku na ciana ciaku Mũrungu mwega Ngai kana me bũrũri-inĩ wa Kenya kana me bũrũri-inĩ wa nanja mũtũra muoyo Ngai ndũkareke matawa mao mahorio nĩ ndaimono kĩgongona kĩa
muci wa matu-ini tukumire ndaimono ino mwathani irendete kuhoria matawa maitu kigongona kia muci wa matu-ini tukumire ndaimono ino irendete kuiya maguta ma tawa witu Murungu mwega Ngai tukumire ndaimono ino irendete kuiya maguta ma kigongona gitu Murungu mwega Ngai twakuhe mwathani uthamaki waku reke wonekane thiini wa kigongona giki mwathani giki ni kiria giaku kiamuritwo niwe baba wa matu-ini Murungu mwega Ngai kuria Saitani aratugoithetie the baba ko tuhanda ringi mutura muoyo kuria Saitani aragoithetie arata kigongona giki mutura muoyo Ngai ukamwathani umahanda ringi Murungu mwega Ngai ni tondu baba wewe Ngai no gutura we Ngai twika kuonekana kigongona kia muci wa matu-ini Ngai twika kuonekana thiini wa kigongona giki Murungu mwega Ngai twika kuonekana kuria athuri na atumia na kanitha ciana nini mutura muoyo ni tondu baba wewe Ngai no gutura we Ngai ithuĩ nĩ twakũhe Ngai mwathani kũringana na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke tũkome ta ũrĩa ũkometwo nĩ andũ a gũkũ thĩ ĩno mwathani ithuĩ tũrĩ ciana cia gũthiaga na ũtheru waku mũtũũra muoyo Ngai twagĩkũhe mwathani ũtũtongorie na ũtheru waku Mũrungu mwega Ngai ona mangĩtũhe maũndũ marĩkũ baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu mũtũũra muoyo kũrũmĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma mũtũũra muoyo nĩ tondũ gĩcũrĩ kĩa ngwĩra tũnyitĩte mũtũũra muoyo Ngai kia Bishop witũ John gĩthire mũtũũra muoyo Ngai ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũtikũrekia mwathani nĩ tondũ tũngĩrekio tũhota gũthiĩ tũra ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ mwathani Jehova wa matu-inĩ ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu kũnyitĩrĩra gĩcũrĩ kĩa nguo yake mũtũũra muoyo nĩgetha tũtongorie kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ no kaũndũ kanini mwathani mũrũthi ũracangacanga mwathani ũgĩetha gĩa kũrĩa mũtũũra muoyo Ngai na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu mũtũũra muoyo atĩ tũtikũrekia gĩcũrĩ kĩa nguo yake Mũrungu mwega Ngai atĩ nĩ tũgũtũra tũmumĩte thutha mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ Saitani arenda gũkũhĩtithia Ngai andũ aku Mũrungu mwega Ngai ona akauga makĩria arenda kũhĩtithia arĩa aku amũre Jehova wa matu-inĩ twahitha atungatĩri a kĩgongona gĩkĩ Ngai mwathani na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo twamahitha harĩwe mũtũũra muoyo Mũrungu mwega Ngai nĩgetha ũmakinyĩrie wega waku mũtũũra muoyo kana me bũrũri-inĩ kana me nja wa bũrũri mũtũũra muoyo Ngai twamahitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo ithuĩ ndũratũkwĩrĩire na ũratũriũkĩra Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ twakoyo tukumire ndamathie ĩno baba wa matu-inĩ ĩno ĩngĩenda kũgendera kĩgongona gitũ Mũrungu mwega ĩno ĩngĩenda kũgendera acirika kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo ĩno ĩngĩenda kũgendera arata kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũũra muoyo ithuĩ twauga mwathani tũtigũthiĩ na nduma mũtũũra muoyo ithuĩ tũgũthiĩ na ũtheru waku kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda Saitani ehande mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mwathani one tũkĩinio nĩ gatũrũme ka ũthingu Mũrungu mwega Ngai na tondũ Saitani ehandĩte nĩgetha tũhĩngĩce mũtũũra muoyo Ngai akarehe maũndũ tarĩ mona timo kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ ithuĩ tugĩte tũgũbuatĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma mũtũũra muoyo ithuĩ tugĩte tũgũbuatĩrĩra kiugo gĩaku Mũrungu mwega Ngai tũtigũbuatĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mũtũũra muoyo Ngai we nĩwe tũrabuata Mũrungu mwega Ngai na ta ũrĩa ũratũmĩire ciana cia Isiraeli ndungata yaku Musa mwathani athiĩ akamũkũũre mwathani nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũtũmĩire John gĩthire mũtũũra muoyo Ngai agatuĩka gũtuonereria njĩra ĩrĩa tũkũgera mũtũũra muoyo atũkũmĩra maroho mothe ma ndaimono magakũmĩka mũtũũra muoyo atuonereria njĩra tũkũgera mwathani ithuĩ tũkamĩbuata mũtũũra muoyo Ngai twamũhitha mwathani na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo Ngai twamũhitha harĩwe Ngai kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ mũtũũra muoyo twahitha nginya indo ciake iria ũmũhete mũtũũra muoyo Ngai Mũrungu mwega Ngai ndũkareke inyarirwo nĩ ndaimono kĩgongona kĩa muci wa matu-inĩ twahocihitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo Ngai ũtũũre ũmũtongoretie mwathani Jehova wa matu-inĩ kũrĩa guothe arĩthiaga ũtungata mwathani ũtũũre ũmũtongoretie mwathani kũrĩa guothe arĩthiaga na macini cithondeketwo na moko ma andũ ũgatuĩka kũmũtongoria tũkaregana na roho wothe wa mĩtino ya barabara mwathani tũkaregana kanjaka mũtũũra muoyo Jehova wa matu-inĩ tũkaregana maroho mothe mangĩ mwataki mũtũũra muoyo Ngai tũkamũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ mwathani Saitani no kĩa
cia gothe mũrĩithi mũtwe baba wa matu-inĩ atĩ nĩgetha mbũri hurunjũke mũtũra muoyo Ngai nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtũhithĩre ndungata ĩno mũtũra muoyo Ngai ndũkareke Mwathani maguta make matuĩke ma kũiywo nĩ ndaimono baba twakũhe Mwathani ũtũũre ũmũnyitĩrĩire Mũrungu mwega Ngai twakũhe mũtũũre ũmũnyitĩrĩire na kĩgongona gĩake kĩrĩa ũmwĩhokeire Mwathani gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo twakũhe mũhithe nginya TV Ngai ĩrĩa mũhingũrĩre ya Theophilus TV Mwathani twakũhe mũhithe nginya TV ya mũrata wa Ngai Jehova wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ Mwathani Jehova wa matu-inĩ Ngai kũrĩ ona arĩa mokagĩrĩra Mwathani Jehova wa matu-inĩ tũgakĩhoya Mwathani ũmũhithe Mwathani Jehova wa matu-inĩ kũrĩa mĩguĩ yothe ĩgĩkorwo ĩmwerekeire mũtũra muoyo Jehova wa matu-inĩ twĩka ngo yake mũtũra muoyo Jehova wa matu-inĩ Ngai twĩka kũmĩthatĩria moko-inĩ ya andũ arĩa aganu mũtũra muoyo arĩa mangĩenda kũmũnina Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai ithuĩ ndĩrathatirie mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kwa Lazaro mũtũra muoyo onake mĩbango yothe ĩbangĩtwo mũtũra muoyo rĩ twĩka kũmĩthatia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũra muoyo yumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Mwathani ũgakoragwo hamwe nake mũtũra muoyo nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagwĩta baba wa matu-inĩ ũtuĩke ona ithuĩ gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani ciana iria ciake ũmwĩhokeire Mũrungu mwega Ngai twĩka gũcirathima nĩ magarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩa ciana ciake mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai ona ithuĩ ũtũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai twakũhoya Mwathani ũtũhithe na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo ndũkareke Mwathani tũigue ndeto cia iheti Mũrungu mwega Ngai ndũkareke tũigue ndeto cia magu kana macũcũ Mũrungu mwega Ngai reke ithuĩ tũigue kiugo gĩaku ũrĩa kĩratũtongoria na kĩratũtara Mwathani Jehova wa matu-inĩ nao arĩa Ngai Mwathani mehandĩte Mũrungu mwega Ngai kiugo kĩratũrire atĩ nĩ tũrĩongaga nyondo cia kĩgongona Mwathani na tondũ nako kũrĩ makĩte nĩgetha itikarute iria Mũrungu mwega Ngai ithuĩ tũcihandĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru Mwathani ithuĩ tũrĩũka hana twacionga Mwathani maũndũ maitũ makagĩrĩra baba wa matu-inĩ Ngai ithuĩ tũrĩũka twacionga Mwathani tũkagĩa na mafloti na tũkagĩa na ngari Mũrungu mwega Ngai ũtungata ũgatuĩka wa kwerũha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakĩhoya Mwathani tũhithĩre kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo Mwathani ona acio Ngai Mwathani maragĩũkĩrĩra Mũrungu mwega Ngai reke mamenye nĩwe marokĩrĩra baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa we wamũrĩte Mũrungu mwega Ngai ũgakĩamũra na maguta maku matheru Mũrungu mwega Ngai nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũtũra muoyo Ngai arĩa othe maratũrorera baba wa matu-inĩ nĩ twamarathimithia na kũrwe Mwathani ũtuĩke kũmatirĩra gĩthithi gĩaku Mũrungu mwega Ngai kũrĩ mara Ngai Mwathani makomete itanda-inĩ marwarĩte baba wa matu-inĩ kũrĩ makomete Mwathani mena ruo rwa mwĩrĩ Mũrungu mwega Ngai twĩka kũmaririkana kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai kũrĩ mararigwo mekumagara mathi magathũkũme Mwathani Ngai twĩka kũmahingũrĩra mĩrango ya irathimo Mũrungu mwega Ngai reke kũrĩa guothe mekumagara macemanie na wega waku mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twagũcokeria ngatho tũkĩmenya nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega mũtũra muoyo Ngai tũtikũriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengiũ baba witũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ makometio na matangĩhota gũtumũra kanua kao Mwathani nĩ kũrĩ marĩtwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na matangĩhota kuga Mwathani agocwo Mwathani no nĩ thengiũ tondũ ithuĩ nĩ wareka tũhote gũthoma kiugo gĩaku Mũrungu mwega Ngai nĩ wareka tũhote kũina rwĩmbo rwaku rũrĩa ruohoraga mũtũra muoyo tũgagĩcokia ngatho tondũ nĩwe uma hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciana ciaku Mũrungu mwega Ngai nĩ twamenya marĩtwa maitũ nĩ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano mũtũra muoyo na watuĩka kũmaiga mbere ya Ngai mũtũra muoyo na baba arĩa ũbangĩte kũrathima mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twauga tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ uga twauona tũkiumagara gũthiĩ maĩra-inĩ maitũ baba marĩa tũrathimĩire Ngai nĩ tũkũgetha mĩthabibũ itũ Mũrungu mwega ona nĩ tũkwendia mĩthabibũ itũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ kwambĩrĩria na hinya waku Mũrungu mwega Ngai nĩ thengiũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũtikũriganĩrwo nĩ mũthenya wa mahoya ma monthly prayers Mũrungu mwega Ngai twawĩiga guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai mugambo waku ũraumire baba mũtũra muoyo ũrauga atĩ ũkenda andũ arĩa arwaru makaririkanwo baba wa matu-inĩ arĩa hothe marĩ baba wa matu-inĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai nĩ kũrĩ ona tũkaigua magĩũka kũruta wĩra mũthenya ũcio Mwathani atĩ rĩrĩa ũrarĩkirie kũruta mugambo waku atĩ nĩ mũthenya wa arĩ arwaru mũtũra muoyo nĩ kũrĩ marahũkĩte itanda-inĩ Mwathani nĩ kũrĩ mahonete mĩrimũ mĩũru baba wa matu-inĩ Ngai ona arĩa magakinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa mweri 3 wa wetandatũ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani
mwathani nĩ tũramenya nĩ ũkaringa ciama Mũrungu mwega Ngai nĩ ũkamahonia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona gĩkorwo nĩ mĩrimũ ya gwathĩrĩrio nĩ ndaimono mwathani nĩ ikamatiga mũthenya ũcio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ naguo tũgakĩhitha ndungata na thakame ya Jesu Kristo mwathani ndĩkatakwo nĩ maroho mothe ma ndaimono ndĩkatakwo nĩ maroho mothe ma caitani nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ wa kũhonia andũ aku Baba nĩgetha mathiĩ na mbere gũgũtungata mwathani ũrahonirie ndungata yaku no ũramwĩra we gĩbarĩ etware mwathani mũthenya ũcio andũ nĩ makora gĩbarĩ metware Baba mũthenya ũcio andũ nĩ makahona mũthenya ũcio nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũkahona mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai ona arĩa marwarĩte mĩrimũ ya meciria mwathani ona arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mĩtwe Baba wa matu-inĩ no makahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũkahũthĩra ndungata yaku Mũrungu mwega Ngai ũmahe nguo yaku yumĩte mwĩrĩ-inĩ waku Baba wa matu-inĩ matuĩka kwĩhumba nĩ magathirwo nĩ mĩrimũ yothe mũrimũ mwathani Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩna hinya na wĩna ũhoti mwathani twatharithia mũthenya ũcio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kuma ndagĩkĩra na ithaa rĩrĩ nginya hĩndĩ ũgatwĩhokera mũthenya ũcio Baba tuĩka wa kuonekana mũtũra muoyo nĩ tũreganĩte na ikuũ Baba wa matu-inĩ nĩ tũreganĩte gũthira mũtũra muoyo ithuĩ tũgũtũra muoyo nginya tũkaigania matukũ ma gũkũ thĩ ĩno mwathani ithuĩ twetia mĩaka mĩingĩ Mũrungu mwega Ngai tũgakũhe mũthenya wa ũruo ũngĩgatwĩka gũkĩra mĩciĩ-inĩ itũ kana ũtũkĩre Baba wa matu-inĩ ũgakorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere gũkwambararia nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere gũgũtungata Baba nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere kũhunjia kiugo gĩaku mwathani nĩkĩo tũrauga Baba ũtũhũrũire mĩrimũ yothe ngenda kũrũa na ithuĩ Ngai ũtũrũĩrĩre mĩrimũ ya mogwatio mothe Baba Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai onekana kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũhetũkĩra mĩtũndo ĩrĩa ũrahũrirwo mwathani ĩyo nĩ ĩkonekana mweri 3 Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ andũ nĩ makahona Mũrungu mwega Ngai ona arĩa magetĩkia me mabũrũri ma nanja mwathani nĩ tũraiguire nĩ kũrĩ marwarĩte Mũrungu mwega Ngai nĩ mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa merirĩirie Ngai tuĩka wa kũmeka guo mwathani ũrĩa merirĩirie Ngai mwathani tuĩka kũmeka guo Baba witũ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo o harĩa harĩ mũndũ arĩ mũtũra muoyo harĩa aracaya nĩ ũndũ wa mũrimũ wothe Mũrungu mwega Ngai mũririkane Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai ona no tũrona kĩoneki mwathani na tũkamenya atĩrĩrĩ Ngai o torĩa ũrahonokirie Pastor Karo mwathani rĩ onake mũthenya ũcio nĩ agakorwo hakĩruta wũira atĩ nĩ ahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ nĩ ahonete kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ biũ mũtũra muoyo kĩoguo harĩa hatigarĩte mwathani mũririkane Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tuohorithia athuri atumia na ciana nini mwathani mũthenya ũcio wa mweri 3 mũtũra muoyo ũgatuĩka wa kuonekana Baba ũgatuĩka gũtongoria andũ aku nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo Ngai ũgatuĩka kũmarehe nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra ũhonio Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai arĩa matarĩ na bĩa we nĩwe ũkũmahe mwathani arĩa marenda kũhoya rũtha mawĩra-inĩ mao nĩwe ũgũtuĩka kũmahoera mwathani nĩgetha magatuĩka ũgakuohorwo Mũrungu mwega Ngai twakiuga nĩ wonekane Baba ithuĩ tũgatuĩka kwaga mwathani ona wonekane ona ndungata ĩgatuĩka kwaga mũtũra muoyo nĩ tondũ we nĩ wohonanagia Mũrungu mwega Ngai twakiuga ngumonogo Baba ituĩke cia gũcokerera mwathani twatharithia kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai ũru wothe ũngĩkĩenda kũhandwo mũtũra muoyo nĩgetha andũ aku matikanahorwo mwathani twahoya kĩgongona gĩaku gatuĩka kuonekana Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mwathani twakiuga mwathani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũtũteithie gũthiĩ na ũtheri waku mwathani kuma rĩu thaa nginya mahinda maku Jehova wa matu-inĩ Ngai twetie ũtheri waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona tũkiumagara Baba twetie ũtheri waku mwathani twehũtha gĩtuko gĩaku kĩa wĩra waku mwathani nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai na Saitani ndakaiya maguta maitũ mwathani matawa maitũ maya gũikara makanĩte mahinda me mothe Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ wa
tũrĩa tũtiũĩ mathaa na mahinda ma gũka gwaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakĩhoya Mwathani kũhanda kĩgongona gitũ Mwathani he tĩri ũrĩa mũnoru Mũrungu mwega Ngai tĩri ũrĩa ũrĩciaraga maita igana kwa igana nĩho twahitha kĩgongona gitũ Mwathani nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai twakũhoya Mwathani ũkorwo wĩ mũrĩithia witũ Baba na twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Mũrungu mwega tũrĩithie na mũthĩgi waku Mwathani na kũrĩa guothe tũngĩtuĩkania mĩkuru na andũ matayagĩkuo Mwathani ũtuĩke wa gũtũrehera ũtheri waku na ũtuĩke gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku nĩ tondũ guoko gwaku kwĩna hinya na kwĩna ũhoti twetie ũthamaki waku reke ũke Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na ithuĩ ici Mwathani twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩthengio kwĩ Ngai nĩ hau atũkinyĩtie arata aitũ arĩa maratũrorera me bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona maratũrorera me mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai wa muoyo amũrathime na kĩrĩa tũkũmũhoya mũthenya wa ũmũthĩ mũikare thĩinĩ wa ũtheri mũtigetĩkĩre kũhandwo nĩ Saitani mbeũ ĩrĩa ĩtarĩ njega mũikare na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ Ngai e hamwe na inyuĩ kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake kiugo tũgũkinyia hau arata Ngai tũkĩmenya nĩ tũkũrĩa kĩrĩko gĩa gũgathiĩ na mbere mũthenya wa Monday twarĩire kĩrĩko tũkiuga nĩ tũrĩcemanagia haha o Monday rũcinĩ Ngai wa muoyo amũrathime inyuĩ mũgũraga bundles mũkerorera inyuĩ mũikaraga TV-inĩ mũkerorera mũgatũthikĩria mũgatũhe matũ manyu Ngai wa muoyo aromũrathima kiugo mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na Ngai wa muoyo nĩ akũmwĩka wega mwĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mũikare na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ tondũ twerwo tũtiũĩ ndagĩka na ithaa ya gũka kwa mũhonokia witũ na tũkerwo Saitani nĩahĩtĩirie andũ ake nĩgetha amahĩngĩce na amarute wega-inĩ wa Ngai kiugo tũgacokia ngatho inyuĩ mũtuĩte matua mega na marũmu a kũrũmĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma inyuĩ mũtetĩkagĩra kũigua matũhũhũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ tondũ Saitani nĩahĩtĩte nĩgetha ahĩngĩcie andũ ake no ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũthiĩ na ũtheru gũthiĩ tũtigane na nduma no tũthiĩ na ũtheri ũrĩa wa Ngai witũ kiugo Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera TV itũ ya Theophilus na mũrata wa Ngai na Ngai wa muoyo amũrathime no tũkũmũkaribisha mweri 3 thĩinĩ wa monthly prayers marĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Njetha-inĩ Theophilus Church gũkũ nĩkuo tũcemanagia ithuothe tũrĩ arata a Ngai kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na mũthiĩ na mbere kũhoera kĩgongona gitũ mũthiĩ na mbere kũhoera ndungata itũ Bishop John Gĩthire mũthiĩ na mbere kũririkana mweri 3 mũige mbere ya Ngai nĩ tondũ twerwo tũtiũĩ mũthenya na mahinda ma gũka gwa Kristo kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega mũtindie thayũ mũikare na thayũ Ngai wa muoyo amũmenyerere na amũtirĩre gĩthithi gĩake na amũtambũrũkĩrie guoko gwake kĩrĩa ũrahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa gũkũigua na atuĩke wa gũkũhingĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha na tũkĩragwo twĩ ciana ciake na tũtingĩtia baba witũ igũrũ mũgate atuĩke wa gũtũhe ihiga ona tũtingĩmwĩtia mũgate atũhe ihiga kiugo Ngai wa muoyo kĩrĩa mũgwĩtia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũhe nĩ tondũ atwĩraga tũmũhoe irio citũ cia o mũthenya na nĩ agũtuĩka gũtũhe nĩ tondũ nĩ mũigua tha kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega kenyine rwĩmbo rwĩ haha oro nini tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũrathimane na Ngai wa muoyo amũrathime
Saitani nĩoĩ kũhota andũ arĩa magĩte wĩtĩkio, nĩkĩo Jesũ nĩerutire nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Ũkai inyuothe mũrĩete, ũkai mũigue ũhoro mwega, nĩ Jesũ waitirwo thakame nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Ikĩrai Jesũ mũkũri, egwĩtwo Jesũ mũkũri, thakame yake Jesũ noyo ĩngĩhota gũtũhonokia. Ũkai inyuothe mũrĩete, ũkai mũigue ũhoro mwega, nĩ Jesũ waitirwo thakame nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Thũ itũ nĩyo Saitani yendete magũtũhĩtithia, nĩkĩo Jesũ nĩerutire nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Ũkai mũigue ũhoro, ũkai inyuothe mũrĩete, ũkai mũigue ũhoro mwega, nĩ Jesũ waitirwo thakame nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Thũ itũ nĩyo Saitani yendete magũtũhĩtithia, nĩkĩo Jesũ nĩerutire nĩgetha oke arĩhe thirĩ. Mwathani agocwo. Atĩ thũ itũ nĩ Saitani nĩyendete gũtũhĩtithia na nĩyendete tũkahĩa. Kiugo mũmenye thũ itũ nĩ Saitani nĩyendete gũtũhĩtithia, no Ngai nĩatũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene tene. Kiugo ũkai kwa Jesũ mũthiĩ na ũtheri wa Ngai, nĩ tondũ thũ itũ Saitani ĩrenda gũtũhĩtithia, ĩrenda gũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Kiugo arata a Ngai mũmenye thũ itũ Saitani ĩrenda gũtũhĩtithia. Ũkai inyuothe mũigue ũhoro ũrĩa mwega, mũtikaume wega-inĩ wa Ngai, na Ngai wa muoyo amũrathime. Kiugo kũgeithania amarĩtwa niĩ ngetwo Kariũki wa Macharia, nĩhonokete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngatua Kristo nĩwe mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngatua matua mega ma kũmũrũmĩrĩra na gũthiaga na ũtheri wake, na ngamũhoyaga andongoragie mahinda-inĩ me mothe, nĩ tondũ mĩrũthi nĩracangacanga gũkũ thĩ ĩno nĩgetha yũke tũhĩtithie. No andũ a Ngai rekei tũtungatĩre Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩwe ũgatũhonokia na nĩwe ũrĩtũrĩithagia kũrĩa guothe twagera mĩkuru ĩna ndume hana ta ya gĩkuũ. Ngai arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na amwende makĩria. Amen. Mwathani arogocwo. Jesũ nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Samuel Gĩtaũ, na nĩnyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndamũnyita ũgeni, ndamwĩra mũ subscribe channel ya Bishop John Gĩthirĩ, na mũnyitanĩre na ithuĩ hĩndĩ wengĩ Monday mũgoka mũganyitanĩra na ithuĩ Monday, na Ngai nĩakamũrathima. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Njoka, nĩhonokete, na Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi na mũmenyereri wakwa. Twacokia ngatho kũrĩ eroreri, athikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime na acemanie na mabatara manyu mothe. Twamwendithĩria wiki ĩna kĩrathimo, na Ngai amũthie mbere maũndũ-inĩ mothe. Amen. Tũrathime Bishop Archbishop John Gĩthirĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ya kerĩ,
Bishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova aragũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai tũrathime erori aitũ, erori aitũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aramũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai tũrathime acirika kĩgongona gĩa Theophilus, acirika kĩgongona gĩa Theophilus Chathainĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aramũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe. Ona mũtũra Ngai arathime pastor itũ Pastor Lucy, ona arathime arĩa othe harĩa hothe mũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, na arĩa matũnyitĩrĩra gũbangĩrĩra mĩtambo-inĩ, ona inyuĩ Ngai aromũrathima. Kĩoguo Ngai wa muoyo amwĩke wega, na tũkĩrĩkĩria tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matũĩagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikare na ithuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Amen. Amen. Menyere
Theophilus TV, Murata wa Ngai.